kamera riko no ni wega ni tondu ihinda riri Ngai atuhe na atwihokera nigetha twarie uhoro wa Ngai tondu bata witu ri ni kurenda matengeraga metha subscribers ithuĩ turetha athii rugendo hamwe na mwathani arongorie na mathie Ngai not subscribers tondu ni kuri meriragiria undu uyu nigetha mongere subscribers ithuĩ subscriber ndari kundu aratutwara no roho mutheru wa Ngai he kundu agutwara kanitha na he kundu ekundwara na he andu egugukinyia na aria Ngai athurite na aria Ngai amurite ri ni wa rugendo ruru na rugendo rwa matu-ini ni ruritu na he mithako twathakaga twi ciana ndikana kwanyu ni mwathakaga mukanyitana ciande mwe handu kaharuruka-ini nderi wanyu mbere nyoike Pastor Dani Pastor Dan ndari ho riu ni nderi na nyoike nani na Karis ati mwiga ikuru ko mukiuga atiriri wangware kururia ciana tukanyua mai ki thiririka-ini no kona wangware ni agikuruka na ikuruka kuria thiririka-ini rugendo rwa matu-ini rutihana uguo rugendo rwa matu-ini ti ruu rugendo rwa matu-ini ri ni ruri maundu mangi maritu turabatara kumenya na gutaukwo ni kuri maundu tuiguite na kuri maundu tuonete ni kuri maundu twaritie na maundu macio mothe ri no matuike kiguni na no matuike uteithio kuri ithuĩ ni tukoretwo na ndungata ici cia Ngai na tugakorwo tukiruta wira hamwe nao na githe twagitinda nao njatha-ini na wa mathomithia wega ndukanoge ni kurutana ndukanoge ni guthomithia ndirarikiri kumenya atiriri kiganda kia ndawa ri iria tunyuaga ri gitinogaga githondekaga ndawa 24/7 no andu a Ngai ri ni tunogaga nayo ni thi kiganda kia njohi ri matikomaga utuku na muthenya ona yero ndikendio imwe kenderio rungu rwa metha yendagirio na kuguo rungu ni kurikana he kirabu turagereira handu turahinga ni kurakara na ithuĩ twahinga Ngai ni atuteithagia koima kiugo kia andu ake thutha no menya kiria wahingire haria 44 Ngai ni aiguire na akihinga ni kiahingikire koguo tugacoka twire Ngai ni wega andu acio Ngai amahe wira ungi o hau noho tugacoka hinya uria tuhetwo ni Ngai ri ni ithuĩ tutarautaukwo na tutiremenya na ni wega kwimenya na gwitaukwo augo kiu ni kiahingio na ndurajirite au kanitha-ini Ngai ni Ngai Ngai ekundeithagia uhoro wa iganda icio cia ndawa uhoro wa iganda icio cia njohi itirakoma na andu aku aria marutaga wira kuo marihagwo nginya obataini nigetha marute we research igiko witu Eldoret eka ukerikana irafu nicio nyingi ukira makanitha na kanitha ciingi hare tene kwa turi ukero tene ni gwekagwo crusade muno riu tureko crusade thene kware Cassius revivals riu ni irafu Eldoret Ngai twihokere guthie Eldoret githurano gitanakinya nigetha twarie mugambo wa Ngai bururi uyu wa Kenya na twarie kiugo kia Ngai bururi-ini uyu wa Kenya ngukwiraga Ngai ekundeithagia uhoro wa iganda icio na gutiri andu matongete thiini wa thi tondu aria marendia njohi na ndawa tondu mirimu ingi andu mararwara ri ni irumi na migambo ithondekeirwo kwa ngoma ni tondu andu makanyararithio Ngai andu makamenithanio na Ngai andu makaga kwihoka Ngai magaikirio ruo na thina ugatwaria saitani murimo wake ugatwaria saitani murigo wake ni tubatie ni kurega na tutige gutwaria saitani murigo tutige gukwira saitani mirigo yake tondu turiete na turi athure na kiria tuohora ni kiri horagwo kiria twarathima ni kiri rathimagwo kiria twaruma ni kiri rumagwo tariu gwanjira horo wa research iyo ri yahunjia ni makona research mamenye atiriri andu marahonoka igana muthenya ni technology thiaga gicenjagia o muthenya makagunduraga software fulani no gekio gaka no gekio
tondu teknology thie gicenjagia no kiugo kia Ngai ri kirathie gigithiraga kirathie kiagithitio kiene kirathie kiagithitio hinya gigathie kiagithitio hoti tugwika atia na ni ithuĩ twiho na mwene wira ni atwiroreire na ni atuhete authority ni atia tugwika twina ndungata ici cia Ngai tareke tutige kumenyera kihunjio gia kawaida tondu ni tumenyerete kihunjio gia kawaida riu andu menyete kumenyera riri turorete kumenyererwo athi na unabii Jehova aroiga Ngai araria no Ngai uyu ri andu aria maroiga Ngai araria ri ni andu a Ngai cia Bali ni anabii a mathara nitwanyitanira na indo citu ri na hinya witu ri na utungata witu ri uheanirwo iguru no guthii turathii tutiragia na revelation njeru yo tungata tutiragia na anointing njeru yo tungata anointing ire andu maragia nayo muthi ni ya gucindana na bara makanitha-ini nigetha ngiigweta gukira ngie na subscribers ingi gukira tondu ndina uiru nawe nawe mutumia wakwa onawe ukagia na uiru nanie wona Grace Romania thutha wakwa mena Agnes Kimani ni uramabatara na military kana tiguo na Jennifer Gathoni niturabatara gukura na ti gukura kuria gwakuga ni gukura gwa ciiko utungata-ini nigetha Ngai ekiondo na ni njui Ngai ni agututeithia uguo ni undu ungi wi thiini no ri na ruo iganda cia njohi no kuongerereka irongerereka iganda cia mathibitari no gutonga maratonga gutiri industry riu itongete ta ya ndagitari nurses marihagwo nginya overtime riu matheraga maikaraga mari andu atongu na mari andu mena mbia muno to mirimu ni yaitirwo thi wanyita no tutiragia na ugi wa kumenya uria andu mekuma mirimu-ini ino na ona tungienda moime matingiuma mirimu-ini ino tondu ingithondekeirwo kwa ngoma na ni ya ngoma uguo ni mirimu ya uthamaki wao uguo na ithuĩ andu a Ngai ni tutigai gutwaria ngoma maundu maria me make tutigai kurutira ngoma wira tutige gukua indo cia uthamaki uria utari wa uthamaki indo iria itari cia uthamaki witu nigetha Ngai eke undu munene kanjaririe muno ni uthikiririe so undu ucio ni ngoretwo na murigo naguo na ngaigua thina tariu ri ino ni technology no na hau ikarite ni technology ni wera kinyeria muru na mwari wa ithe witu uyu uhoro mari mabururi ma nanja ini uwi turahuthira technology yene ha technology ya kanitha Kristo rotu igwiraga ha anointing ire tuhetwo ni Ngai ha revelation ire twinayo ya gukura thi tondu thino no nginya tumikure tuiguanira kawa kimaka ni muthikirie so ni tukuhoya Ngai muno tumenye turumagwo niki twagaga kurathimwo niki twagaga guthii na mbere niki kanitha wa Ngai uradidimia niki no wone ta wi munene no ti munene kanitha wa Kristo ti munene nikio maandiko maragi uhoro wa karuru gaka kanini no we uririkane ni atwarire ruthanju hari ithe Ngai akirucokia thito na akimwira yothe ndakurehera ni ara wandumire ngeke atia tiga mundu wa gwite utirio no mwe ni ndate Ngai witu ni atuteithie na tuhe ugi yes wow Kristo rotu igwiraga amen ntondu wa wega wake niguo niki warondora uguo ni tondu njetereirio thii na mbere ni we thikiriirie ukieria wathikiriria muno ri no nyite uria roho mutheru wa Ngai aroiga ri ni guteithika na ni ndaguthikiriria ni guteithika na ndora matuthikiriria ri ni meguteithika nitwanyitanira na ni ukuririkana hindi twagerire haria Kijabi Street
tukiona gikai kia mihianano kiigitwo kundu iguru ukijira atiriri reke tumomore ngai ino tondu ngai ya mihianano ndikana waririkana na ni rucini tene ndathiaga wira na ngai ni atuteithirie na njira ino na eri ingi na tukiruta wira uria ngai atuhotithirie ndenda kuria atiriri ndiui kana andu ni marataukwo ihinda riri indo cia thamaki wa nduma nicio nyingi gukira indo cia thamaki wa utheri nitukuhota na nitugutoria kwa hinya wa ngai nitugutoria gukararia mihianano iria ithi na gukararia mauru maria marithi na gukararia bara iria irithi no ukore na andu matigakigue mena thina kana mwaka gathondekeirwo rungu rwa iria kana aria magathondekete gakihuthirwo ni mukristo ni ahoi mihianano kana aria magathondekete ni andu agikundi kiangi uguo na tugicaini na kuha maroiga atiriri marahunjia ngai uriku na matire turamuto wao marahunjia ngai uriku na matire ite ciao maikaragira nikio na ithwiri twahuthiirio horo wa gutherithagia kila kindu gagitheria na thakame ya Jesu Kristo ugagitheria no gakiamura na thakame ya Jesu Kristo kigereire moko-ini maingi mai-ini meri-ini kana ciukaga na ki uguo ni kuringanaga na kuri iroima na kuri irakireherwo so uguo ni tukuhoya ngai muno tureke kirindi giki kimenya na gitaukwo ni ngai na gitaukwo mahinda maria turi ti mahinda ma mitheko ti mahinda ma guikara thi kuria na kunyua ni mahinda ma kwira ngai githi andu a technology matiroima na technology njerwo muthenya ona ithuĩ ta kanitha waku na ta ndungata na ngombo cia wĩra waku rĩ nĩ tũkwenda ũndũ mwerũ thĩ akĩrĩ yake ũgĩ akĩrĩ wake nĩkĩ kĩratũma tũkĩrwo nĩ andũ a ũthamaki wa nduma na ndĩroiga nĩ matũkĩrĩte nĩ ũrutani-inĩ tũrĩ nĩ twanyitanĩra so ũguo nĩ tũkũhoya ngai mũno atũteithie na atũhe ũndũ wa kwĩra kanitha nĩgetha andũ aya manyite na mataũkwo nĩ mũgambo wa ngai na mũndũ amenye position yake na nĩ njũĩ ngai nĩ egũtũteithia na tũtaũkwo nĩ ũhoro wa mĩgambo ĩrĩa twaragia kĩrumi kĩrĩa twaragia kana ciugo iria twaragia kana nĩ ikinyanagĩra kana tiguo nĩ ũkũhete ũhoro wa mũndũ wetagwo Joshua nĩ ũkũnjĩrĩte atĩa amen ngai toro tũteithie na karibuni sana thĩinĩ wa hwaĩ-inĩ wa mũthenya njĩtagwo Reverend Rachel Kuria wa Gĩthiri na wewe witagwo Bishop John Gĩthiri wa Rachel wa Wangari haya ndĩronire ndigũcoka kwĩta wa Waithĩra tone nĩ ngũruga Waithĩra ũyũ ndanderete kana tũtige no kendete tuo waku nĩ wĩtage wakwa ngĩna ngumo uge ngumo sawa sawa haya na nuyo na twana tukijita tujitaga Mama Bishop ni mama gwita mama tithira magwita Mama Bishop niki majitaga Mama Bishop ona hari ngimira haha ugu hari studio hari mbere majitaga Mama Bishop Mama Bishop maona go hana maito gwiciria kiyo matikiri mwana mamu wanyu rĩu moe Mama Bishop no ngwĩcia meciragia nĩwe ona kanitha-inĩ kũndũ guothe magwĩta Mama Bishop no ngai akĩrĩ o mwega thank you turore kiugo kĩa ngai muthenya wa ũmũthĩ Bishop turarĩrĩria ũhoro wake ngwendaga twarĩrĩrie ũhoro wa kĩrumi na nĩ ũhoro tũkũwona thĩinĩ wa ibuku rĩa Joshua ũrĩa Joshua tigire aria mũgambo na mũgambo ũcio rĩ waikarire mĩaka mĩingĩ mũno ngĩkahinga tondũ ndeirire na ndenyararire kũringana na authority ĩrĩa hetwo nĩ Ngai ndenyararire nĩguo na njoke njuge kiugo ndauma kanitha nĩ twaria na mami nĩ nyendaga kũmũhũrĩra nĩgetha ngamũria nĩ ũthire kanitha mwathoma atĩa nĩ aciana nĩ kiugo kwao kũrĩa mathoma na makĩrutagwo nĩ kiugo kĩa Ngai ũhoro wa hinya na wathani ũrĩa tũrĩ naguo ũrĩa Jesũ onire mũtĩ ũrurĩte
niguo na akiona muti ucio wina matunda aurora guo akiona wi muthaka na riria ukuhiriirie na ihinda rĩa guo rĩa guciara rĩa rikinye ukuhiriirie ndaigana kinari muhutu ndaigana kuona gĩa kuria na gĩa kunyua niguo kana nuyo na itunda no riri mai athiiri atigiria uruma akiwatha kiwagira kiene athie coka rutu akenio mamenyire muti ni womire riu mami kunjira gohoro wa hinya na wathani uria Ngai atuhete niguo rutuku geragia ku expound kiugo kiu hinya na wathani uria Ngai atuhete wa kurangiriria wa kuharagania na kuhurunja koguo twina hinya o ucio noguo Jesu Kristo aririe kwetukira hinya uria ahenegererio kuma gitini gio thamaki na ithu hinya ucio turi naguo ndwathire ri turi naguo na twakaira ritwa ria Ngai agatunengeria twina hinya wa kwaria na Ngai akaima ciugo icio thutha na cigekirwo hinya twithini wa Joshua chapter 6 niho turi tukwambiria verse twambirie toni neneri no tuthome na ruo twambiririe mwe sawa ndukiambiririe nani ngaguteithia wathoma turaini twire ndi ne ngaya no njithi turaini twire nani twire sawa turathoma thini wa Joshua chapter 6 niho turi Joshua chapter 6 niho turi agikorwo nwanyite ni hindu wanyitane hamwe na ithui twithini wa ibuku ria Joshua 6 producer witu Jimmy Kiongo ni egutwandikira Joshua 6 twambirie muhari wa mbere na Ngai witu ni mwega na ni mutheru na turaririria uhoro wa wauga horo wa kirumi na riri itura riu ria Jericho riahingitwo o kuhingwo ni undu wa ciana cia Isiraeli gutire mundu onomwe woimaga nanja na gutire watonyaga kuo thiini nake Jehova akira Joshua atiri tarora itura riri ria Jericho ni ndirineanite moko-ini maku hamwe na muthamaki wario ona njamba iria iri hinya ciario amen ariu na ithe witu kiugo kia Ngai kiroiga atiriri Jericho yahingitwo o kuhingwo uguo kindu kihingire ri gitingihota kuma na gutingihota gutonya kindu itura riri maandiko maroiga riahingitwo o kuhingwo gatigo kio kia Ngai kiroiga ni undu wa ciana cia Isiraeli uguo riahingitwo ni tondu wa ciana cia Isiraeli na gatagati-ini ka maundu maya mothe ri ati gutiri mundu ona umwe woimaga nanja gatigo kiugo kioiga woimaga nanja na gutiri watonyaga kuo thiini na gutiri watonyaga kuo thiini Bwana asifiwe sana amen tathikiriria mugambo wa Ngai matu-ini ma Joshua na kanua-ini ka Joshua nake Jehova agikira Joshua atiri tarora itura riri ria Jericho ati ni ndirineanite moko-ini maku nitwanyitanira umenye ni Isiraeli ihingire no itura litinaneanwo moko-ini ma Aisiraeli rianeanwo moko-ini mehingeire itura rianeanwo moko-ini ma Joshua na Joshua ari muthinjiri Ngai munene na woimiranitie ngoro na Ngai katigo kiugo kiugaga no itura riri rikineanwo moko-ini ma Joshua na uguo no taguo na ithui noguo niguo na ithui tutari umuthi kuri maundu matuhingiire kuri baria twikireirwo kuri ihingo twikireirwo kuri matura tutarendwo tukinye kuri handu tutarendwo tukinye andu matindigire moha ithitu moha ki niguo aya uyu ndakakira haha aya mkwao marikuaga ni murimu muna aya ni ya cancer aya ni ya HIV niguo aya ni ya malaria aya ni ya stroke aya nao mathiraga ni undu muna ni aya nao matikai mathini marithomaga na matikona mawira ni kuri handu hingiirwo no muthenya wa umuthi na kiumia giki giothe ni giaku kuhingurirwo na tareke ngwire kuri undu uturaga wohete thi
Yes. Nĩ tondũ wa mabũrũri marĩa marĩ na hinya kĩndũ gĩtagwo visa. Nĩ ndakũheaga rũgano rwa my cousin wathire London rĩrĩa gũtarĩ visa. Tũrerwo nĩ Njũgũna na mĩaka 29 kuma athiaga atoigire 35. Ng'ani kana nĩ akatũrerwo nĩ igana. Athiĩte tene. Kadiga nĩ thateki. Visa nĩ kĩhingo. Na nĩkĩo andũ aitũ matũrĩte na maithori mabũrũri ma nanja. Tondũ nĩ mahingĩirwo bũrũri ũcio na maratathi matingĩheo. Nĩ tũramahingũra ũmũthĩ. Na tũkĩhingũra ihingo ici rĩ, nĩ tũrathengia visa thĩinĩ wa thĩ. Nĩgetha kiugo kĩa Ngai kĩhinge. Andũ mekũigua tarĩ rũgano. Ti rũgano. Andũ mekũigua tarĩ thiomi. No ciũria ici ciũragio cio buthi. Atĩ wathiĩ kũ na wĩna magũrũ maya. Na Ngai waku nĩ wa magũrũ maya. Na twĩrĩtwo tũthiĩ thĩ yothe. Kiugo gĩkĩ gĩkĩhunja thĩinĩ wa Mathayo 28. Tũtikũgiwo mĩthiĩre-inĩ. Tũtikũgiwo mĩthiĩre-inĩ. No nĩ gũgũkorwo gwĩ kũritũ tondũ Saitani egũkorwo agĩciria nĩ hĩndĩ arahũthia wĩra wake. Nĩ kũrĩ maũndũ megũthengio mabũrũri marĩa maritũ mũno. Nĩ kũrĩ na maũndũ megwehera na mekwehera biũ na wandĩke handũ umake tondũ ũndũ ũcio nĩguo gũgũikara. Na maũndũ maya mathenga thĩ nĩ kũhana ta yanyitana tondũ nĩ ta kĩrumi, nĩ ta kĩoho, nĩ ta kũhingĩrwo. Atĩ we ndũngĩthiĩ gũkũ tondũ ndũrĩ anga, we ndũngĩthiĩ, nĩ kũhingũre. Igũrũ nĩ rĩrahingũra thĩ. Ona nginya arĩa me bũrũri-inĩ wa Kenya. Kũrĩ andũ me mawabici-inĩ manene. Ũkageria gũtuĩkania thĩinĩ. Nĩ waririkana hĩndĩ ĩno tũrahang'agĩra DJ Cafes gĩbandĩ. Twage ũgathiĩ ũguo ũgakora he handũ ũrerwo lazima sijui ufanye nini. Kwĩna tuseme Kenya. Na nĩ haha haitũ Kasarani. Ni hongo. Hongo. Tũgĩthiĩ tũgĩkora nĩ kũirige. Kwĩna hingo. Ndũrarekerio tonye. No ndaingĩra rĩ. Ndathire no rũme. Tondũ wabici cia thirikari. Na ciana iria irathi kuoywo kuoya ibandĩ kũu rĩ, irarumwo nginya nĩ thigari ciĩna uniform. Ngĩta mũthigari ũcio. Ngĩmũria ararumĩra ciana ici kĩ? Githĩ matiũkĩte gũkũ tondũ mena raiti yao? Akĩndora akĩnjũria we nawe uma na kũngĩma nĩ ũkũmenya. Ngĩhĩkwo kĩbandĩ gĩa kabegũ tondũ monire ũcio nĩ mũndũ ũngĩthũkia thayũ wa mũingĩ. No tũtanakinya hau ngĩtwo nĩ mũndũ akĩnjĩra hihi gũkũ wenda maũndũ maku mathiĩ wega rĩ, ona mũndũ ũyũ na ũyũ ũmagũrĩre cai na ũmagũrĩre ranji ũkũinũka na kĩbandĩ. Ngĩmwĩra oka. Ũyũ anjĩra atĩrĩrĩ ngũhake na ndĩmũhake na hake ũyũ. John wakwa agĩcoka thutha. Ngĩmera niĩ ndihakanaga na ndikũinũka itarĩ na kĩrĩa ndĩrenda. Makiuga ũyũ nĩ Sumbua nĩ arekerio na rĩu ithuĩ tũthiĩ na mbere na kũruta wĩra wĩ. Tondũ kwĩ mbaria ciĩkĩrirwo. Mbari na andũ arĩa mekwaga kũgarũrũka. Ngai aromoraga. Ngai aromathengia. Tondũ ciana citũ nĩ ithomete itirona mawĩra Kenya. Tondũ wa mbaria. Wa corruption. Na rĩrĩ kiugo gĩtagwo Godfather. Ndũrĩ na mũndũ ũngĩkwarĩrĩria harĩa igũrũ. No. Ndũrĩ na mũndũ ũngĩkũingĩria wabici ĩno. No gĩthoma rĩ, nĩ ũthomete no karĩkĩra maratathi meha. Ũguo mbaria ĩno ĩkĩrĩtwo rĩ, nĩyo tũgũthengio ũtukũ wa ũmũthĩ. Na nĩyo tũgũthiĩ tũgĩthengagĩria kanitha wa Ngai. Na tũmere ũguo tũroiga nĩguo gũgũikara thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Gũtirĩ hĩndĩ tũgũtũra mbaria-inĩ. Ona twahingĩrwo no tũgũikara wega ũrĩa Ngai arenda. Na no tũkweheria ihingo ici tondũ na Isiraeli rĩahingĩrwo ũira wa ma nĩ atĩrĩrĩ rĩarĩ irathime. No tirĩothe rĩathamakire ũthĩnjĩri-inĩ. Ũrĩa wathamakire ũthĩnjĩri-inĩ nĩgetha ũhore itũũra rĩrĩ na rĩake nĩ Joshua. Tũtingĩthamaka ithuothe. Tũtingĩingĩra ithuothe ũthĩnjĩri-inĩ. Tũtingĩingĩra ithuothe wĩra-inĩ wa ma evangelist na kĩnda maũndũ marĩa mangĩ. No tondũ nĩ njũĩ nĩ kũhinge nĩ gũkũhingũrwo. Na thĩ ĩno ya Ngai twĩna hinya wa kũmĩhingũra. Ti Kenya. Ona tũwabici tũtũ twa county government tũrahingũra thĩ yothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Atĩ ũgakorwo no ume haha ũthiĩ Rũraya na ndũrio nĩ mũndũ. Tarĩu iragithĩ ndũrarĩ Gĩthũngũri. Ndonorio nĩ mũndũ. Rũraya rũu rũhũthe
bururi wa Kenya kuingirwo huthe tondu uguo niguo iguru rirenda nigetha kiugo kihunje thi yothe to twina hinya na wathani tondu twina hinya na wathani no ndu ucio ndwithie haraihu nake uria twiroreire uturite wi baria ya andu a Ngai niguo wandikithanagia ni discrimination ubaguzi unafanya kazi we niwe ukoragwo wetereire mahaki gutiri undu wothe ungikika utahakanite maandiko ni maraiga wega ati nake shaitani ni Ngai ni agakinya ki shaitani nda atahike indo iria ciothe na ria koguo ni hinda ria andu aya maherithagia andu etigiri Ngai matahike koguo gutira makanie koguo twi hakuga atiri twina hinya na wathani bishop yes ni hinda ria kwariria matura maya maya metwerirwo tutigakinya maya mahingirwo tukirwo tutikana makinye ni hinda riega thiini wa ritwa ria mwathani witu Jesu Kristo niguo na tumere ni tondu worutani uyu ri Ngai angitwihokera ri ona rucio hwaini tutikire nawe haha na kimia gike igoro ni rigwatha no korwo ndigakorwo ndi munogu aca ndukunoga mwe ni ngakiingira rucini ona ndikakorwo nyingirite no ni kuma Tuesday aya thank you koguo ri itura riria riri hingi koguo gatagati ni ka limitation yothe even you yourself don't limit yourself ni tondu ni hinda niguo ria gutwikania ni hinda ria gutwikania tareke tuthome verse 3 no urathoma riu na ni guthiururuka mukarithiururuka andu anyu othe aita murithiururuke rita rimwe naguo undu ucio muwike matuko matandatu tonyitanira undu ucio muwike matuko maigana matandatu na mero atia nio mekuruta wira wa kurithiururuka tondu Ngai ri kuma kiambiriria rathimite maguru kuria mugakinya ngithia na andu aya ri be mabururi manaja na aria mari guku bururi wa Kenya ri menya ukinyangithitie hathi maguru maku makinyete ha tondu maguru maya ni marathime na niyo abatie guthiururuka hari urenda niyo abatie gukinyanga ho na maguru uge mwathani ni twathirwo na ni twathekire ni tuiguira mugambo waku tondu andu ani kwirwo merirwo marithiururuke ni Joshua ati na ni guthiururuka murithiururuka andu anyu othe aita murithiururuke rita rimwe naguo undu ucio muwike matuko matandatu twina thiku icio ari na rithe witu guthiururuka twina umuthi Sunday Monday Tuesday Wednesday Thursday na Friday Friday ni siku ya gatandatu turithiururuke yes ni twarega wikara kiohoini ni tukumomora ihingo ciothe amen ni tukumomora thingo ciothe na andu a Ngai maigue na metaukwo na memenye ni ihinda ria kumomora ihingo ciothe na thingo ciothe na ni ihinda ria guthiururuka mundu wina guoya ri weka wina guo asa ni kuo ndigati toko he mundu wina guoya andu aya ri a Ngai ri gutiri mundu wi guoya asa kiria megwika ri ni kwiyomia tondu Jesu ria turumirire ni njamba iri urume na ndari guoya Jesu njamba iri urume na ndari guoya ugwati munene ni guthie mbere ya Jesu ndugathie mbere ya Jesu ta mundu gwito etagwo tire oragirwo ni mundu gwito Daudi Uria we watwarirwo haria front line kuingira bara-ini mbere bara guthie tatariirio wega no ni nyonaga Uria ri ngimurora na njira ngiri ari murui nari kimomboraisa uguo ari umwe wale magetigirwo ni muthamaki tumwite kibroga tondu ngena mundu ratwarwo itambere ni muthamaki akorotwo ri na wakeri ari na mutumia muthakari ari mundu weiguite ari mundu egumu ari cerebu anyita ndeke tuge atiriri tiga ni gukua kuire ri no nyende gwitwo Uria bishop tondu ni mundu wikaine ndenda kurutana turi urutani-ini ari mundu wikaine na muthamaki ni arona atiriri ndingihota gutunya mundu uyu muthamaki mutumia wake atakuite muoyo uguo eni koguo kari kimundu kiburuto no nginya kingiambire kura na ni muthamaki na macinari ciothe
Wanyita. Ndagĩa na revelation hiyo. That's a new revelation. Nikio ndenda gukuruta, nikio ndaiga korwo ni umuthi ri, ingenda ni ngorwo ni ni Uria. Kogwa rethreto na kwĩ Ari thireti nginya kwĩ muthamaki. Tondu riri mundu muthamaki arathana ambe oragwo nigetha hote kuingira gwake. Na maandiko moigaga ati muthamaki ni anengeretwo hinya wa indo cio. Kana tiguo. Nomenyete ni no kuorota moro na ile nya. Uguo ni amenyaga atiriri, uyu mundu gwitwo Uria. Agora gwake ona ndi muthamaki ndekunyinamirira ni kunjuraga kunjuraga. Uguo kimenya ni eki atia. Na tondu niwe wagayaga mbara na itari mbara. Akimenya nguguiga aria mbere. Uthi utamurwo ni ita riakwa hote kuingira gwa wako no anyita uguo kiari kimundu kiari igweta na kimundu kiari gitari guoya ithu tugaga Uria na njira huthu no ungithikira ri yari mundu wa makagie Daudi ari mundu inainagia Daudi ndari mundu arafu menye mbire gwitwo ni muthamaki metha-ini yake akibifredwo ni muthamaki kanare wa opposition ni mundu uyu tondu mundu wamba gwitwo ni muthamaki githiti makigeithanie nigetha tikire gu support muthama bageithania migo mwegithira akirwo nawe nigetha andu mone twi nawe uthie ki bara-ini no muthamaki ni arahingarirwo akamenya ni mukaguo ndorete uguo ndari mundu muhuthu uguo Uria ndukamuhuthie no tiyo ri gugu gwitu bururi wa Kenya Uria guku ni gute aya tukirore verse 3 magithiururuka mukarithiururuka na ni guthiururuka mukarithiururuka andu anyu othe aita murithiururuke rita rimwe naguo undu ucio muwike matuko matandatu tathikiri uge kamaraini gaka tathoma kamaraini gaka na athinjiri Ngai mugwanja magatongoria ithanduku ria Ngai makuite macoro mugwanja mathondeketwo mahia cia ndurume amen naguo muthenya wa mugwanja mugathiururuka itura riu maita mugwanja nao athinjiri Ngai mahuhe macoro macio mao nona no rarikiriria ni muthinjiri Ngai mena macoro ma ndurume andu aya na andu anyu na andu aku mathiururuke maita matandatu no muthenya wa mugwanja ri mathiururuke itura riu maita mugwanja athinjiri Ngai makuite macoro ma ndurume marithiururuke maita mugwanja na rita ria mugwanja ri hia icio ri turumbeta tuu ri twaniririo muno na tugambio muno nigetha itura rimomoke nigetha wira wa Ngai uruteke uguo ni turabatarania undu mweru nigetha itura rimomoke ri ni kurabatarania kuruta wira muthenya na utuko na riri ti hinda ona ria ndungata cia Ngai gukoma jikano anyita nigetha itariri turaigira thiini wa rio ri Ngai aigue tha netikire riuke moko-ini makwa Ngai aigue tha netikire riuke moko-ini maku tondu guo niguo Ngai arenda gwika niguo thino ya Ngai ri na ndigukuhitha na ngwirire haha ri nie githire wa nding'uri ri ningumihunjia wanyita na giki nikio kiambiriria kieru kia wira wa Ngai tutirutite wira ona tutikoige turi arutu turi twikite twi bafu mwari wa ithe witu tugithamba tumagare tukahunjie nitwanyitanira tondu undu uria Ngai ahaririirie ni undu munene gukira uria turona undu uria Ngai ahaririirie ni undu muritu gukira uria turona na haya andu akinya ngakwira atiriri ukehehera tondu ikagia ngudi ta nguhura ki ndetiguo uguo ri gatagati-ini ka maundu maya mothe ri guthiururuka ni tuguthiururuka tunada inada iria ngabi ni tukuhuha mituriro ni tukuhuha no ici thingo icigiragia tutwikanie na guku tuhingiirwo ni gukuhinguka thiini wa ritwa ria Jesu na kiria kiri na hinya ruthingo-ini ruru ni uhoi wa mihianano kiria kigitete hinya na kigite gikoneka ta gikirumu ni roho wa maheni ni roho wa waganu
macio maundu mothe ni mekumomoka na macoke kusimu nayo thi ihinguke kuria ihingitwo matura mahinguke kuria mahingitwo tondu uguo niguo iguru riroiga thi ihinguke andu aya monage visa na njira tare ya kuria ciuria nyingi ta cia maternity niguo njigua gukirwo mahuthirio mionere ya maundu na mimagarire tondu Jesu uria turenda kuhunjia niwe njira na niwe uhoro uria wa ma uguo akorwo niwe turenda kuhunjia thi yothe ngendo ni ihuthe kwende ndekiri uguo ngukuhe rugano na my brother na my sister. My brother uria wi thutha wakwa ri gwituikania kuya passport na ndakuhete rugano ru na magikigera njira iria magire na makia passport ngirwe hi njira ni nyoneku ya kuya passport no mundu arahakana na ngiriko ngimero tore Ngai aturaga muoyo ngoya gutari ihenya na ndikahakana makijira Kenya of today it's very hard kwa munyaka mwega na kirathimo kiega kia bururi wa Kenya ri Kibaki akigia wathani-ini maundu macio mothe makihu ndari wa mbere Kibaki ingira wathani-ini guthii Nyayo House na kuihuria passport na kuheyo passport na njira huthu na 2,450 ona ni muthigari ndamenyire wa gwitu ikino ri wathekiria kinjira riu ri guku tugathirwo ri ngimaweto we wa gwitu ntuingira haria tunywe cai anyita o ucio Ngai wahuthitie ri no we ukuhuthio no muthi ona mahaki maria mari ku kwa passport yo no muthi ri na makwa visa ri Ngai ni ekumomora na kuri andu megutewira na kuri andu mekubutu wira tondu tithwe ni Ngai uguo mundu ni eme nimenye okorwo niwe kihingo gia kugiria wira wa Ngai uthie na mbere no nginya uthengio hau no nginya muthengio ihingo-ini icio mafirauni mathengio mothe na thingo icio mwikirite na mwakite ate no nginya mahaki no nginya imomoke mukiendaga na mutekwenda no nginya imomoke tondu Ngai uria turari uhoro wake ni Ngai wi muoyo ene Jesu le twaragiriria ndakuite oimire kaburi-ini muoyo uguo ri tondu niwe ri ndugitikie thingo ni ikumomoka ngithi matiro mari thiururuke nginya thigari iria cirugamaga barabara cire ihingo itaiganagwo ni mishara ya uria Jesu oigire wira oni gwiti a Kenya mahaki na reme barabara hindi twathiaga Eldoret uria mutumio mwathaithanaga arutite kana akanyitite no rikana muthuru agikaine ni karwaru no ni kwirirwo ha mutingikira mutari na 5,000 anirikana ona ni manjirite na bishop no ukuruta koguo onacio me barabara no ni ngemera atiriri ndamerire ndikuruta na ndirutaga nginya cio me barabara mahaki macio ri ihingo icio ciothe ciekiritwo ri to ciekiritwo iguru ria mukenya uyu ciekiritwo iguru ria mundu uyu wa Ngai ihingo icio nigetha ndakahota kumagara kahunjia Jesu Kristo amo makekirwo ihingo matigathi mabiashara amo magekirwo ihingo matirahota gutwara ciana cukuru ni ihingo koguo nginya thigari icio ci barabara na icio ciriega mahaki merire magaruruke maga Ngai atwehererie Ngai ni gutwehereria kena tiri nigetha wira wa Ngai to no nginya wira wa Ngai urutike na no nginya Muisiraeli akinye Jericho ngoherukano rumwe whether they like it or not lo ifuku riri ona korwo gutiri mundu twiragwo ni aguthirwo ni ihiga ruthingo rukimomoka ri kwari rukungu rutari rwega rwa mwako cio kimomo andu othe aria mari kuraihu na aria mari gukuhi ni moririe niki kiria koroni kwari kiria ni ngioirwo ni ruhuho runene na ruthingo na rukungu runene rwa mahiga mau na ndoro ria yakite na thimiti ria yakite uguo thi ni yamenyire kuri undu wekika Jericho matura ni mamenyire kuri undu wekika Jericho athamaki ni mamenyire kuri undu wekika Jericho uguo noguo gukumenyekana ni kuri undu wekika thiini wa thi ya kiroho tondu kuri andu mambia guthengio na wimenyerere mundu na mwari wa ithe witu ndugakorwo wi kihingo wira-ini wa Ngai ta kaburu aria matuire magiaga Israeli miaka yothe 430
30 Niguo. ihinda rĩa Isiraeli moimire bũrũri wa Misiri Ngai ndarekire matigwo marĩ muoyo Ngai maandĩko moigaga agĩtũma mĩĩrĩ yao sink iria-inĩ thĩinĩ wa Red Sea morire kũu iria-inĩ tondũ Ngai nĩ Ngai na mbarathi iria ciao koguo Ngai arotonya even bũrũri wothe na bũrũri wa Kenya mabũrũri mothe marĩa Kenya aya marĩ Ngai atwehererie barriers niguo acio marũgamĩte maragiria tũingĩre Jericho niguo Ngai aromweheria Ngai amathengie na rĩu tũtikũnyitĩrĩra andũ aya gani hĩndĩ rĩu tũrera Ngai amathengie na Ngai amomore maga kwirira magarũrũke tondu Jesu arĩ na gĩtumia kĩrathigari inyuĩ iganagwo ini mĩcara yanyu Ngai arĩ na gĩtumia kiuga thĩinĩ wa Genesis 20 nĩ Johana Genesis 28 nĩ Johana njuga nĩ Jesu Deuteronomy 28 akiuga ndirathimaga wĩra wa moko manyu Ngai ndarathimaga wĩra wa mahaki niguo wĩra wa mahaki ndwĩrathimirwo na tondu ũrahakwo nĩgetha ũhingĩrĩrie mũtumia ũcio mũkũrũ ndakoe gataitũ ndigake urahakwo nĩgetha ũhingĩrĩrie ma principle na matiũrugwo magaithenya-inĩ rĩa Satan ma principle maingĩ magiaga mũno single ladies ma principle arume we single lady no ngĩkorwo wĩ mwerũ ũthiĩ ũtware mwana waku no nginya ũrĩgie andũ na principle nĩgetha age kũigĩrĩrwo igenyo nĩ megũthenga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nginya arimũ nĩ megũthenga ũkũririkana kũndũ John arĩ cukuru tũtigũtinda tũkĩgweta principle ũcio nĩ atũgiaga mũno akĩgĩa na spirit ya jealousy tondũ wa John na nĩ atũgiire mũno ndikwĩraga rĩmwe nĩ ndathiĩ anitecire no kũririkana tamu ĩyo twarĩhire tamu ĩyo tukĩrĩha 18,000 ciarĩ 18,000 o mbeca nyingĩ we 18 kanonanga nĩ ciarĩ 24,000 twarĩha after the following week makĩmũingata akĩheo suspension ya 3 weeks atĩ nĩ wetũ ngurubu ĩrĩa ĩna waganu rĩ atĩ kamwana kau kamwe nĩ koririo werĩ ũrenda kũrikurutio koririo ũrenda kũrikurutio ngurubu-inĩ akiuga John ũguo tu John akĩingatwo wiki ithatũ tũgĩikara na mwana ndanathoma nyingĩ tũgĩikaraga tũgĩcoka wiki ĩyo nĩũririkanaga twathire nawe thikũ ithatũ agatwĩra tũkinye 7:30 rũcinĩ tũkauma Nairobi nginya kũu no menya nĩ kilomita nyingĩ tũgathi tũkamũkora ingĩ maita matatũ ndatũtigire hau nja wiki ĩyo nyingĩ na ngĩambĩrĩria ngari ndĩrora uma rũcinĩ ona ndiahunjagia haha online nĩguo ngatenyera kuo cukuru no atuĩkĩte baria atuĩkĩte baria ithe ndikwĩra rũcinĩ rũmwe ndathire nduĩte matua ũmũthĩ nĩ ndaigania ndekũngia na nĩ ngũkorwo mũciari wa mũthia kũgio nĩ principal no menye atĩrĩrĩ ona deputy principal arĩ ngĩ nĩ endaga John akĩmwĩra niĩ ndĩ mũhonoku na aciari akwa nĩ manganagia ũhoro wa ngĩ rĩu rũmena rũkĩongerere rĩu nĩ wega kwĩra andũ ũhoro ũrĩa wĩho rĩu rũcinĩ rũu ndathiĩ tũgĩthiĩ njikarĩte tuo thutha ngari-inĩ rĩu twarĩ na Ruben na Juni niĩ nĩ ndũigĩte ũmũthĩ ndiratiga mwana wakwa cukuru ĩno no nani gũkũ ndakarĩria mũciari ũngĩ nginya wabici ĩyo na rikana nĩ kwarĩ mwarimũ mũtumia wa pastor ko na rĩrĩa ndakinyire cukuru ngĩmenya Ngai akĩndeithia ngĩkinya even 30 minutes before time ĩrĩa hete no hĩndĩ time yakinyĩra oimirie agĩthiĩ ngĩgeria kũmũkinyĩra akĩnjĩra no amba gũtenyera handũ na nĩ kũrwo ithe ndikwĩra nĩ kũnjũrĩrwo njũrire ndageria ona nĩ secretary wake ndakinyagĩra ũndũ ũcio nĩ wanjiguithirie ruo mũno na hĩndĩ ĩyo nĩwe ũnjĩtire ngauma nginya Nairobi ngathi no gakinya kuo gakũrĩra na ndacokaga na ihenya nĩ gwatuĩka nĩ agĩo wĩra mũingĩ ona kwĩ hĩndĩ atũhenetie nĩ atũ nĩ president na nĩ maheni koguo niĩ ndamwĩrĩire hau ndaigĩire hau ndakaherithio ũngĩ ngĩmwĩra ndũkanyarira ũngĩ ngĩmera nengera indo cia mwana wakwa thĩ no gũtirĩ ũngĩ mũkanyarira
ngimwira ndikwerekeria ruo ru gwi ciana cianyu no inyui Ngai aromuherithia ithe tujoka kwirwo ni mire akinyitwo na mahitia koguo no ture wi baria ona thiini wa mathukuru ona handu hothe ona inyu to acio tuturariria ona ithu no tutuike baria koguo mundu othe ramenya ni ndugamite ndi githuki kia kugithia mundu gutonya ehera Ngai atana kweheria Ngai atana guthekia tuingire thiini wa verse 5 na gwituika atiriria makahuha hea icio cia ndurume na mugambo muraya ndamenyo muthi mugambo iragwo ni muraya ti munene na inyue muigue mugambo ucio wa macoro hindi iyo andu othe makianirire rianirira inene muno na ruo ruthingo rwa itura riu ni rukagwa biu rwa raganethi o hau ruri nao andu othe mundu o mundu atonye itura athiite na mbere o kuria arorete. Amen. No igwa ni thutha wake wa kugiriria ni thutha wake wa guthiururuka ni thutha wake wa andu aya kwanirira undu uria marenda ni thutha wake andu aya kuga ruthingo ruru ni ruthengio ona ithu ni twiririire gutonya kuo thiini ni twanyitanira uguo ni thutha wa kuruta wira ni thutha wa mundu gwitaukwo na kwimenya uhuhe coro na wanirire bari irona mbere yaku ruthingo rurona mbere yaku ni ihinda ria kugiriria ruthingo ruru na ni ihinda ria kugiriria ria kuhuha coro nigetha ruthingo ruru rugwe we otonye tondu ni we hingiirwo ndiki gitumaga andu mone ta matangigia kindu ndiki gitumaga wone to tangikinya lefo-ini iyo wonaga mundu ucio ngiari utahakanite kana utaiyite menya no uthie kuraihu muno ona gukira ucio urona fatani umenye munyitire waku wa coro na muhuhira wake na niki utongorete tondu na niki gutongoretie kwerirwo ni athinjiri Ngai makuite ithanduku niguo merirwo hare makuite ithanduku ria Ngai riria riakuite kirikaniro koguo angikorwo utongoretio ni Ngai undu-ini wothe utongorio ni Ngai ni athinjiri Ngai aria ma amen kiugo kia Ngai kiama athinjiri Ngai aria ma na wi kigongona-ini kiria kiama kia Ngai mutura muoyo koguo hindi ukirugama ukiariria itura thingo icio barriers icio ci mbere yaku ugituanga minyororo iyo niguo miti iyo ya ngingo wekirirwo uria Isaac erire Esau ukimituanga ni uramenya ati ndi mutongoria ni kiugo kia Ngai niguo ndi mume thutha ni kiugo kia Ngai ndi mutongorie ni kiugo kia Ngai ndi mwena na mwena ni kiugo kia Ngai ndi tutina Jesu ari mbere ya God Jesu ari thutha Jesu ari mwena na mwena muriithi mwega toiga Jesu ari mbere yakwa Jesu ari thutha wakwa Jesu ari mwena na mwena muriithi mwega. Wow. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Gwiciria ndo itu no turanyita na ningiragia gwiciria bishop uhoro wa etagwo mituriro ni mituriro mathondekire macoro ni mathondekire macoro mugo merirwo ciahe ndurume cigana macoro macio mathondeketwo ati macoro mugwanja mathondeketwo na hea cia ndurume hea cia ndurume ati no geragia gwiciria geragia gwiciria uhoro wa hea ici cia ndurume ici mugwanja hea ici cia ndurume ici mugwanja ri gwiciria ndurume cia hindi itiarengagwo hea na ndurume cia hindi iyo ndu ciari ndurume original cia kuria mahuti ma githaka na ndurume cia hindi itiaheagwo bureni ni nyeki ciari original ona hea ciari original no he icio ono muthio ni kuri nduri ithondekagwo rugi ndageria connect hea ici mugwanja na tu
hembe turia thini wa Revelation tutembe twitagwo tutembe ni ona no hari horo wa hia mugwanja thini wa Revelation tarike tutike kwari undu tutoye ngona Isiraeli aya agona thinjiri ngai aya ni mahetwo gurio munene muno ngai niari mari thini wa ngai ona ni ndona uguo to niki getumire Johana hari atwarie tutembe tu na coke haho gucierwo ni hia mugwanja hia mugwanja ngai witu ni egututeithia ni to ni mwihokeku ngai ni mwihokeku na mathi kwariria ruthingo mathi kwari ihiga ritaraigua na ihiga riake wega to thimiti wa hindi yo ri tita wari no menye wole ori meriro mameyaririe o muthenya thiku imwe o muthenya rita rimwe maragiria wole ori o muthenya rita rimwe koguo kwa thiku ithathatu mari maita matandatu plus the 7 times iria merirwo maita maria mugwanja merirwo thiku ya mugwanja koguo maita mugwanja maita mugwanja plus maita mugwanja geti gugioka 14 tondu o thiku matuko matandatu merirwo rita rimwe plus thiku ya mugwanja makiro makoiga maita mugwanja 7 times 7 sio 7 times 2 ni 7 times 7 uguo na ruthingo rutoro rwa gukorwo ni rwehitie rwari na waganu muingi wari kuo tondu he hindi Jesu igire mundu no akuhere andu moragia kana murwa wa ngejihia majihia maigana ngimuhagira ni maita matatu Jesu akimera to nginya maita matatu no na mungihota maita mugwanja thutha itha riri rimwe rugarura ngona atiriri uguo mathiururukaga ngai ateithie point yo ndikaekura uguo mari thiururukire thiku ici magathiria mbere na ria keri na ria gatatu na ria kana wa mbere ngai nyendaga kuona kana ni andu manyitaga instruction ni andu magitikira gwathika ni andu matekunoga na ni andu menokiririria to ni kindu giekagwo muthenya niguo na ngai tondu no protocol andu agwicirie no haria tutataririo no matiari ati othairia marienda guthi ni kuri na mathaa maria mathiaga niguo na niguo muthenya ucio no nigetha matikai gukorwo atiriri makiambiriria ri niguo nake George Kiari arauga ati nani ni ndoka no nyita ati jereiro kana ukaigua nake Teresa wake akiuga atiriri turio hamwe ngoro ni miri tari hamwe inywe ni tukuhereria turi muhoere nake Meriru bia kaiga atiriri shuku nekinya bethomithie ati wira mbere na kekezia kauga bia inye juice unaona mari na andu cio mari na uru kwi maundu matigite nikio uruigwa mucireiga ati andu eri makihota gwithi matarikari matingihota amucira niguo gukaga haha ngona atiriri ati andu aya hari undu uria ngai ekaga nao niguo tugacoka thini wa ibuku ria Revelation ukaririkana araika aria mugwanja merirwo matonya tio mundu oimire nyitete bakuri igiri bakuri ciothe mugwanja koguo ngitara maita araika cio makuite bakuri cigana oguo koguo gutoma ikuite bakuri igiri those are 14 koguo niguo nguonaga ngugeragia kurora ngona atiriri ngai atuteithie na turirikane nigetha tutikae gutwika andu a thiea nwanyita thiea uthenge na kuhuthia kunyara na kuhuthia na riri na gwikira maundu maitu mbere ithue mbere tumenye ni ngai wa mutaratara ni ngai oiga komba mundu thairia mombire ndaugiria komba rucio na ni umenyaga ngai akiumba mundu ndatigirie wira akiuga ati sandpaper ngahura rucio arikirie wira wothe koguo ngai nake atuteithie nigetha mundu agetua matua ndagatuike mundu wa riri rucio ngokirira tene niguo
rucio gukira wira ucio ndiurute wega ndiuthondeke wega tukorwo twibangite na andå aya nä matuä makamenya gacira karia maragerera. Ndonire ihoya rĩa ngwatanĩro rĩ nĩ rĩtũmaga maũndũ manene mekĩke na andũ kũnyitana maũndũ manene nĩ mekĩkaga nĩ ũndũ wa andũ gwĩka atĩa kũnyitana. Kwĩ hĩndĩ ndakũheaga rũgano, kwĩ hĩndĩ twathire mahoya na ngurubu ĩho ndigũtinda ngĩmagweta na tũgĩthiĩ mahoya ma thikũ hakuhĩ 21 kũrĩa twathiaga kũbreakera Gĩthũrai-rĩ gwĩkorwo mwene kuo rĩ nĩaigĩte kĩbica gĩa kũgathĩrĩria o kambuni ĩmwe ĩrĩa bũrũri-inĩ wa Kenya mũirĩtu ũcio half naked. Naigua nĩ kalenda bĩahetwo ona ndarĩ na rũgano. Twaingĩra rĩ niĩ mbica ĩyo nĩ yandũngire na nĩ niĩ marorete kĩ igũrũ tondũ no ndakĩmatongoragia by then. Ndenda gũkwĩra atĩrĩrĩ tũkiuga tũhoe nĩgetha tũbreak tondũ tũtiarĩ na hinya rĩ tuonire kalenda ĩyo yahurutwo nĩ rũhuho. Tukĩamba kwĩrorera ikĩhurutwo nĩ rũhuho tũtiramenya rũhuho rũraingĩrĩra kũ. Tuonire yatarũrangĩrwo hau ĩkĩgũithio thĩ. Kĩrĩa tuonete na maitho kĩngĩgucĩrĩria maitho kĩgiria Ngai agocwo rĩ Ngai agĩgĩthengia. Ũndũ ũcio nĩ wamakirie andũ mũno tondũ nginya amwe twarĩ nao mahoya nĩ morire makiuga ũcio nĩ ũrogi tondũ kũrĩ ũndũ ũtangĩte Ngai akĩreka kalenda ĩyo ĩtarũrangwo akĩmĩtarũranga na akĩmĩthengia. No twaingĩra ihoya-inĩ gũkĩgĩa na presence yarĩ nditũ mũno na Ngai akĩnjĩra na mũgambo ĩno nĩyo ndigano yanyu na andũ aya mũtirĩ hamwe. Ngirigwo nĩ andũ tũtũrĩte nao rĩ twaga gũkorwo twĩ hamwe nao nĩkĩ angĩna nĩ na kuma hĩndĩ ĩyo ona ũmũthĩ na nĩ mĩaka ta 14 ndirĩ ndamona atĩ ĩno nĩ ndigano ndarehe yanyu na andũ aya matiranyita ũrĩa ũroiga. Ona mwambata kĩrĩma nĩ maraho no mwĩ kũraihu mũno nao. Koguo ũkwendwo andũ mareka ũndũ mũkorwo mũrĩ kĩndũ kĩmwe na nĩ wĩtareke njuge kiugo gĩkĩ nĩ harĩ kaũndũ ingĩhũthĩra andũ mone tarĩ pride. Nĩ kũrabatarania rĩrĩ mũndũ mwĩrebu ĩmwe mũndũ spiritually very tareke tuge atĩrĩ ta wega kĩrathi kau gaku tũkirathi tũtũ nĩ tũiganaine ũguo na kangĩkĩrwo maĩ kaihũrio rĩ na gaku kaihũrio ndũhacĩte ũguo tũkũnyua maĩ maigana ũtiganu rĩ nĩ tondũ nĩ ndĩaga narua na nĩ nyuaga narua. Ndĩrenda nduna ndanina no njĩkĩirwo mangĩ no irimũ no rebo ya ngirathi nĩ ĩno nĩmwe. Ngai atũhe andũ tũrĩ a ngoro ĩmwe tũrĩ a rebo ĩmwe spiritually andũ megũtaũkwo nĩ ũrĩa tũroiga ti andũ a kanua tondũ andũ a kanua nĩ mũgũtigithũkanio nao nĩ Ngai nĩgetha waria mũgambo andũ aya makanyita ũrĩa ũroiga na ũrĩa ũrenda. Ithuĩ ndũkũririkana ona ngĩgũtinia hanini ũrĩa Ngai ekũnjĩraga akĩnjarĩria na kĩgongona gĩa 44 anjĩra njehererie ũyũ na ũyũ na ũyũ na ũyũ na ũyũ na ũyũ. Na nĩ rita rĩa gaka rĩa kerĩ tũkahoerwo ũndũ ũcio. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku andũ mũrĩ arebu ta rĩu niĩ ũngĩnjĩra njehererie ũyũ na ũyũ na ũyũ na ũyũ nguona atĩrĩ nĩ kuonerwo no Ngai nĩ aririe Ngai nĩ aririe na Ngai ekwaria nĩ aria. Ũguo rĩ Ngai atũhe andũ marĩ arebu andũ tũrĩ arebu ĩmwe andũ mekũnyita nĩ arutwo Jesu Kristo ona maikara thĩ magũrũ-inĩ ma Jesu Kristo nĩ marutĩkaga na nĩ makinyire handũ nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũkirĩrĩria magĩtuĩka atũmwo magĩtiga gũtuĩka wanafunzi hĩndĩ ĩngĩ magĩtuĩka rĩu andũ a gũtũmwo maikũrũkĩrie Roho Mũtheru tondũ nĩ magimara. Ngai agĩtũhe andũ arĩa tũrĩ rebo ĩmwe thĩno ya Ngai nĩ tũkũmĩhunjia no ti andũ a gũgũcokia na thutha na ti andũ a gũthiĩ mambĩte gĩthũri to marenda kuoneka mbere nĩ andũ a kwĩnyihĩria Ngai andũ mekũigua Ngai andũ megwathĩkĩra Ngai. Ti tũguo nĩ ihinda rĩa kugĩrĩria nĩ kugĩrĩria ti atĩ mũrathiĩ inyuĩ mwerekeire nĩ rũthingo ũmenye Isiraeli na Joshua
na thĩnjĩri Ngai Nĩguo. marathi kugĩrĩria rũthingo no rĩngĩ rĩngĩ gũkorwo kwĩna thũ ĩngĩ nayo yoka gũkugĩrĩria we Yoka kugĩrĩria Gĩthiri. aroku arohĩ nĩ kũringana hĩndĩ twathiĩte hĩndĩ twarĩ Kawa- Kawangware pastor ngĩkĩhoera mwatũka ũgĩetũka kuma tene twaugire handũ hau nĩ hakwo ũru gĩtĩri kĩu gĩtinekĩrwo gĩtagwo njĩra gĩtagwo atĩa ke concrete yo gĩtigĩ concrete kĩu gĩtiĩkĩrĩtwo wega gĩgĩkĩgĩa na crack rĩrĩa gĩakrakire nĩ ũkũririkana mũhunjia ũmwe tu warĩ thĩinĩ wa Witũ. ahunjia a Theophilus nĩ mũhunjia wa Theophilus atĩ rĩrĩa onire gĩconcrete kĩu gĩetũkĩtio ũguo kĩmwatũka atĩ ihoya rĩake rĩrĩa ahoyaga atĩ nĩ gĩconcrete kĩu kĩgwe gĩkũgũthe mũtwe ũkue na twĩ kanitha-inĩ twĩ monthly prayers na nĩ mũhunjia witũ mũndũrũme no arahoya ũkue atĩ akahoya kĩgwe ũkue na nĩ erĩte andũ atĩrĩrĩ Ngai nĩ amũiguaga gĩkũgwa gĩkũngũtha mũtwe ngue ũkue rĩu nĩguo tũruga atĩrĩ andũ tũrĩa andũ mũrĩ hamwe na nĩ mwana waku wa kĩroho nĩ mwana wakwa wa kĩroho na arenda ngue koguo rĩ ta wĩciria andũ tacio mũngĩtwarana nao mũtingĩhota gũtwarana nĩ tũrabatara andũ tũrĩ level ĩmwe andũ matareciria ta nyamũ andũ mareciria ta andũ tondũ ngũrani ya mũndũ na nyamũ nĩ gũkũrana maũndũ na wakũrana ũndũ wĩ thĩinĩ wa roho mũtheru nĩ ũgũtaũkwo nĩ Gĩthiri raithi nĩ ũgũtaũkwo nĩ Reverend Rachel raithi no ndũngĩnitaũkwo ũtarĩ level-inĩ ya roho wĩ igũrũ na gĩtiagũire kĩrĩa kĩu gĩtiagũire mokire magĩkĩruta wenyewe magĩthondeka wega na rĩo niĩ gĩtina kũgwa gĩa kũgĩra akiuma kanitha so no thitanjĩra atĩ niĩ ndĩmendaga ngue nĩkĩ tigana nao na niĩ ndarora Jesũ aikaririe akiuga atĩ githĩ tu ũratũrutire ahoire acio mamũiguaga koguo rĩ na ithuĩ rĩ ona niĩ ndĩhoyagĩra arĩa manjathĩkagĩra arabu na waciangĩrĩ tũkera Ngai amahonokie magakwĩrira eke ũrĩa kwenda gwĩka nao nĩguo na rĩrĩ kĩrathimo rĩ nĩ kũrĩ andũ mokaga kwamũkĩra nĩtwanyitanĩra na nĩo marahoya oku na nĩo moigaga ameni nene no marenda ũthi na njĩre andũ aya ihinda rĩrĩ ti ihinda rĩa gũka kũhakana mbeca atĩ wĩcirie wathiĩ kũgĩra kĩrathimo kwĩ Bishop John Gĩthiri wamũtigĩra ngiri nĩ ũguo kana waruta igongona nĩ ũguo ũguo ũigue no nyite na waigua ũkamenya gĩtũmi kĩa wĩke atĩa ũigue wona ũkamenya gĩtũmi kĩa wĩke atĩa wone ti mbeca ciaku batarĩte ti igongona rĩaku batarĩte tũbataire nĩ Ngai ũbataranĩtie kĩgongona-inĩ ũigue kiugo kĩa Ngai mũndũ athome kiugo kĩa Ngai athikĩre kiugo kĩa Ngai nĩguo wathikitu wa kiugo kĩa na we tondũ nawe ũraheana ciakwa rĩ ta ĩkĩheane ciaku githĩ mũtirĩ mũndũ wahũrire thimũ mũtungatĩri akĩnjĩra nĩ ũhĩte nĩ mwaki te pole sana ndaigua Reverend Rachel ahete beyond recognition ngĩmũria na ithuĩ ndarĩ mũrwaru ndakomete Aga Khan nĩkuo ndekagwo operation no ririkana ndaimono ikĩmahenia nĩ ciahotana ndaimono kwĩra eraga mũtungatĩri ũcio eraga andũ narĩ mũrata wakwa wa hakuhĩ mũtumia wa hakuhĩ mũno agĩthiĩ kwĩra andũ niho ũcio mwe mũmemerekia aiguire akiuga ahĩte kũ akĩhũra thimũ niĩ ndioire kweri akĩmenya akĩhũra maita mũgwanja akĩmenya ũcio nĩma ahĩte build agathira nĩguo agĩcoka agĩkũhũrĩra na none gĩkuũ kĩu kũrĩa aracokire gũkĩerekeria gĩtũtigĩre hau Bishop akĩerekeirie nĩ arũaga mbara cia andũ ake tũkehitha na thakame ya Mwathani witũ Jesũ Kristo amen na thĩinĩ wa rũirigo rwa mwaki wa roho andũ aya tareke maigue na manyite tũkamahitha thakame-inĩ ya kĩrĩa tũrenda rĩu ũkuwe rĩ nĩ kiugo kĩa Ngai kiugo kĩa Ngai nĩ kiugo kĩa Ngai Ngai itũ nĩ atũteithie koguo Ngai ona arĩa meciragia atĩ nĩ through kũina nĩ through kũhoya you see na no mena mawaganu thĩinĩ wao nĩ through kũrũgarũga nĩ through gũtongoria ibada aca haha nĩ gwĩtigĩra Ngai nĩ tũthome verse 5 Bishop verse 5 na nĩ gũgatuĩka atĩrĩa mũkahuha hĩa icio cia ndũrũme na mũgambo mũraya
na inyuĩ mũigue mũgambo ũcio wa macoro. Hĩndĩ ĩyo andũ othe makĩanĩrĩre rĩanĩrĩra inene mũno, naruo rũthingo rwa itũũra rĩu nĩ rũkagwa biũ rwaragane thĩ o hau rũrĩ. Nao andũ othe mũndũ o mũndũ atonya itũũra athiĩte na mbere o kũrĩa arorete. Koguo nĩ harabatara unity. In unity we will stand. Ati mũndũ harĩa ithe niĩ ndirakũmĩra rũthingo rũrũ haha, ati mũndũ ndagacoka na thutha tugathi tutonyete itũũra. Koguo kũrĩ andũ makainũka mahutie na matione gĩa kũrĩa, nĩ tondũ kũrĩ andũ magathiĩ kũgega kandi mang'eng'a. Ni kuri na wandu magathi atiriri ni matirendaga ruthingo ruru momoke, matirendaga ona matiramenyete atiriri wira uyu Ngai ni aurekereirie. Tau ko hindi tareke go example na Milka Gitau ko hindi Ngai ya minister ire ngimwira Milka Ngai anjira ona nona ndacokirie oigire uguo Ngai oiga niguo ngwika o hau gitumuhe mundu ungi ngania ndakwihoro wa Milka Gitau to ni uhoro wari no theri Ngai anjira ona nona gutingihotekeka macio ri ndona ndu ni tofauti tondu muiguire na mutaukire wa andu ni mutiganu muno. Uguo nikio turetia andu a thauti imwe kugiriria ruthingo, a ngoro imwe kugiriria ruthingo, na kugiriria twerwo tuge kwa tutiritwo ne maugagiriria kwa gukoromera gwati ni rita rimwe meri matatu ringi kwa gukoromera gwati ni mauga ati thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai murie Ngai roho mutheru kana mera go mauga Ngai wa Ibrahimu Isaka na Jakubu ni amomoraga ni rumomoke tutiure maugaga koguo kwa gukoro kuri andu no Ngai ni Ngai wa orders niguo kwa gukoro kwi mundu kerwa atiriri Ngai arauga atiriri ugiriria yu nake ukakuga mukihuthira bia rahuthira uguo ni andu moimiranetie ngoro mwari rwario rumwe meciria mamwe tondu Ngai ni umwe andu matari na muku na rumena tondu na muku na rumena no rukugiria tuingire Jericho niguo na none Jericho niko kwari na gold silver na bronze kou ni kuiri na nicio turagira nigetha tuhote kuhunjia injiri no gutingeingĩrirwo kou gutingeingĩrirwo kou andu aya matari na urumwe matingeingĩrire Ngai ni mwihokeku Kamari-inĩ ga gatandatu thome nake Joshua wa Nuni agĩta athĩnjĩri Ngai akĩmera atĩrĩ oyai ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro na mũreke athĩnjĩri Ngai mũgwanja thĩinĩ wanyu makue macoro mũgwanja mahĩa cia ndũrũme matongorie ithandũkũ rĩu rĩa Ngai ithandũkũ rĩu rĩa Jehova agĩta athĩnjĩri Ngai akĩmera atĩ oya ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro na mũreke athĩnjĩri Ngai mũgwanja thĩinĩ wanyu makue macoro mũgwanja mahĩa cia ndũrũme matongorie ithandũkũ rĩu rĩa Jehova. Amen. Nĩ kũrĩ andũ mendaga kũrũgama ithenya-inĩ rĩa athĩnjĩri matongorie no ti wete na ti wathure na ti wamũre na no igua wega ũrĩa nĩ aramera Joshua mũrũ wa Nuni ni aramera igakirwo irathĩnjĩri Ngai ũcio ithandũkũ rĩu rĩa kĩrĩkanĩro oyai ũguo na wathĩkire wĩho kwĩnyihanĩria rĩ kwĩho gũtĩana rĩ kwĩho kũigua Ngai rĩ kwĩho na gwathĩkĩra mũgambo wa Ngai Ngai arotũteithie tuthome Kamari-inĩ ka mũgwanja nao magĩkĩra andũ atĩrĩ thiĩi mũthiũrũrũke itũũra nao andũ arĩa meyohete indo cia ita mathiĩ matongoretie ithandũkũ rĩa Jehova. Kamari-inĩ ga kanana gũgĩtuĩka oro ũguo atĩ Joshua arĩkia kũhe andũ ũhoro ũcio athĩnjĩri Ngai acio mũgwanja magĩthiĩ makuĩte macoro mũgwanja mahĩa cia ndũrũme mbere ya Jehova nao makĩhuha macoro macio narĩo ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro kĩa Jehova likimarũmĩrĩra no igua atĩ nĩ macoro mũgwanja hĩa cia ndũrũme mũgwanja na ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro no nĩ tũracoka o thĩinĩ wa ibuku rĩa Revelation
o riria nwaririkana araika aria mugwanja tuhembe twitagwo tuhembe turia mugwanja nwaririkana tuthembe tu mugwanja bakuriria mugwanja cia marakara ma Jehova none andu aya ari fulfillment ya riri marakara ma Jehova ni makinyite itura-ini riu ria Jericho riari ihinda ria itura riu nigetha kiugo kihinge kiria Jesu aririe thiini wa Mathayo ati nakio kiria muthingi wothe utahanditwo ni awa ni ekumunya koguo marakara ma Jehova bakuriria mugwanja maihurira makinya muthia riari ihinda ria itura riu ngauru koguo tiramakania ni kiohete andu a Ngai mundu wi ufuatite uthikiririe tondu haha mari mafuate tu because he's a God of instruction and oria arakuhe oria ku instruct no birumirire neguo weke akwira rugama ukarugama thikiriria Ngai uria we Ngai uria wikarire giti-ini kia uthamaki na ni Ngai agethana kuri andu maturaga kigongona-ini bishop andu matari athiki neguo andu maturaga tondu riri andu kuri andu mahunjagia dini nikio iguaga tuina rumba tukaga ngimahunjagia ni wiru na ngarari no igua ria ngi ngoro njega na ria ngi wendani amwe mesiragia ni mekuinyiririo kuri andu maturaga na rumena neguo na muku kuri andu maturaga na marakara ni uraiguire tuhe handu turathire pastor ngi agitwira niyo ni my brother na ndajaragiria to ndathamire dini-ini ino ngithie kuria gwa kiroho ru tutieranagiria ona matinjira maundu mao na ni brother ati ona akingatwo kwao ingatire mwanake Ngai-ini ria ithe no ni ririo hau no Ngai akimuteithia githia kigura kundu kungi na agiaka Ngai ni Ngai ru urucio rumena ru muku ucio kuri andu makoragwo koguo kuri andu maturite thiini wa kiugo na matirarumirira Ngai mekirire baria ya Kristiano wa tene muno but matiathikagira Ngai nao ni aria meragwo atiri ni Isaia mekirire nda ciao tari Ngai kiria kimatongoragia ni nda mekirire baria ya Ngai yanda na Ngai yanda ri niwe ragia andu ona umuthi Ngai yanda niwe ragia ma archbishop Ngai yanda niwe ragia ma bishop Ngai yanda niwe ragia ma reverend na ma pastor na ma evangelist na ma apostle Ngai yanda na Ngai ino yanda ri ni baria akorwo twina Ngai yanda tutongoretie ri ona yo ni momoke tukwa thiini wa ritore momoke ithenge tondu turatwaragiria mirimu na ndirathama igaturura ugu andu ani tondu wa gwathikira Ngai kuigua Ngai na gwitigira Ngai neguo matongoretio ni athinjiri Ngai metigirite Ngai neguo na Joshua because are leader amen etigirite Ngai mariria ruthingo rwa Jericho megoro eno rukigwa meciria maya mugambo umwe Ngai ni mwega koguo no igua ni marumiririe ugu na macoke nao ithanduku ria kirikaniro rirumirire nao andu ari othe meohete indo cia ita magitongoria thinjiri Ngai acio mahuaga macoro macio naguo mururungano wa aria mari thutha ukirumirira ithanduku riu ria Jehova na wathinjiri Ngai magithi makihuaga macoro macio twi thiini wa verse 9 na hanini hau kamulaini ka mugwanja ri nao andu aria meohete indo cia ita mathie matongoreti ithanduku ria Ngai ni muhari ni 7 ni 9 sorry no ni gudigatiri tucoke thutha hanini line ya 7 nao magikira andu atiri thiei muthiururuke itura haha niho ngwenda gonyite bi nao andu aria meohete indo cia ita mathie matongoretie ithanduku ria Jehova indo cia ita ni iruku iria turabatara ndagika-ini ino ti mbeca ni uthingu no theru no horo wa ma na gwitigira Ngai andu mari akave na ruirigo rwa mwaki wa roho mari na Ngai thiini wao amen ti andu ari ungiciria nio merirwo matongorie tondu shaitani ona mundu muthingu na mundu mutheru na mundu ino horo wa ma ndangihota kumwitiria kamulaini ga kenda niko tuma ndome ga kenda tathikiriria uigwe nao andu aria meohete indo ciao cia ita magitongoria athinjiri Ngai acio
nona nimeyohete indo cia ita cia Ngai uguo mari ta bodyguard magitongoria thĩnjĩri Ngai magitongoria athĩnjĩri Ngai acio mahuhaga macoro macio naguo mũrũrũngano wa arĩa mari thutha ukirumirira ithandũkũ riu ria Jehova nao athĩnjĩri Ngai magĩthiĩ makihuhaga macoro macio nwanyita 10 nake Joshua agĩathana akĩra andũ atĩrĩ menyai mwanĩrĩre kana mũreke mĩgambo yanyu ĩiguo ona kana kiugo ona kĩmwe kiume tũnua twanyu nginya o hĩndĩ ĩrĩa ngamwĩra mwanĩrĩre hĩndĩ ĩyo nĩguo mũgakĩanĩrĩra ũguo andũ aya marĩ ngwatanĩro mũiguĩre-inĩ na mwarĩrie-inĩ matikambie kwaria mbere nĩkĩo onaga kanitha ũrĩa ũtongoragio nĩ diviners gũtirĩ roho wa Ngai gũtirĩ tondũ ũrĩa akoragwo agĩkuo nĩ kũrĩ hĩndĩ ndathire kanitha ũmwe na ti atĩ warĩ wa diviners nĩ kanitha wa mũtungatĩri mwĩtigĩri Ngai no ũgĩcera diviners magĩũka makiuga matũmĩtwo nĩ Ngai magĩcera rĩa mbere na makiuga nĩ ndũmĩrĩri mekũrehete nĩ ũrĩa mokaga magĩũka rĩa mbere magĩũka rĩa kerĩ to nĩ twathiaga mahoya rĩ mokire rĩu rita rĩa gatatũ Sunday kwarĩ kũru mũno Eldoret na nĩ njũĩ andũ arĩa twathiĩte nao no metĩkie kanitha warĩ mwega mũno kumbe nĩ ndaimono ciokĩte cithũkie cinine kanitha ũcio etagwo Reverend Dan ciokĩte cinine kanitha ũcio yarĩ gĩconoko kĩũru mũno nginya mamuoyaga no nĩ thigari cia Kenya cioyaga andũ arume na gũkũ mũbuto igũrũ na nĩ atumia mamũnyitaga ũguo na nĩ mwene kanitha tondũ nderĩgĩrĩire nowe akorirwo ambĩrie gũtwĩra atĩrĩrĩ hoyai mũno mũtikae kũgwa magerio-inĩ nĩ ndirikanaga mũgambo wake nĩ woigire ciugo icio ithatũ no rĩkĩrĩkia rĩa gatatũ oiru niĩ ndamuoneire igũrũ okirigwo kai ngegeti ũguo ndĩmwĩroreire ũguo rĩ ndiramenya kũrĩ arĩa mokire kũrĩ niĩ nao magĩũka matuoe njoetwo ũguo yarĩ gĩconoko tondũ mahumbũragia nginya atumia nguo kanitha wothe within ndagĩka ithano tũtiũĩ kũrĩa diviners icio cioimire oya to maugire mũkĩamba mũkĩmaka oya kĩoyo rĩu nĩguo ngwendaga kuga atĩrĩrĩ tondũ rĩrĩa kanitha wothe wĩna roho wa Ngai ndibatiĩ kugĩrĩria harĩa ũrĩa kaugĩrĩria harĩa atĩ Ngai araria Ngai aroiga Ngai ndaragia na andũ erĩ thĩinĩ wa altar ĩmwe he is a God of order aragĩria mũndũ ũrĩkũ ũmwe nake ũcio ũngĩ akeheo ũmwe Ngai arĩkia kwaria na ũyũ agataũra ũguo na rĩrĩa na Ngai nĩ atĩaga voice yake na ndĩrĩrie terere hau na Agnes Kimani ũtũthererie watwarirwo kũwewa ũyũ tondũ oya pastor wanyu harĩa igũrũ rĩ niĩ rĩu no nĩ ngurũrĩte pastor witũ tondũ nĩ oigire hoyai mũtikagwe magerio-inĩ afu ndakoretwo ndaciana Reverend Dan ngĩmwĩra iroto ithatũ ndarota ngĩmwĩra Ngai anjarĩrie ũno akĩnjĩra tũhoe mũno anjĩtaga my daughter nginya ũmũthĩ ũyũ kĩnjĩra maĩ nĩ ti pastor ũrĩa ngwĩraga waririo nĩ Ngai agĩũka rĩrĩa ndarĩ na mũtũngi wa maĩ ũrĩa waikarire gwakwa mũtũngi wa maĩ arĩrĩa njĩrire Ngai anjĩra ume Eldoret aikarire mũtũngi wa maĩ ndiakunĩkĩte ndũgeterere wĩrwo kũu kũngĩ ũrĩa ahanire Ngai aromũrathima nake pastor ũhoro ndakwĩra rĩu nĩguo tuoirwo nĩ ndigĩkwĩra tondũ ndekorire no nĩ hau ha my aunt tata witũ hau ndekorire hau mwena ũyũ ũngĩ no ngwĩciria no magego monekaga nĩ rũkũngũ ũrĩa twahanaga koguo rĩu rĩ ndũkĩrĩ na mbeca cia gũtonya boda wĩinũke nĩ wĩikare hau rĩu tũgĩtuo ũkarigwo nĩ gũikũrũka kwarĩ gĩconoko nĩ kũririkana na njĩra-inĩ rĩ nĩ kũrĩ mokĩte matũmĩtwo nĩ kanitha ũmwe ũrĩa Thika Road gũka tumiana andũ cidirikana nĩ mbaũ mahũraga tondũ nĩ ndirikana ũmwe ndamũgũthire ikobi ngĩigua ruo nĩ ũririkanaga ngĩmarutũrũra
hindi wanga wari wira ni kuigua waiguaga ndari kuo wari kuo ukire itekaga no ni rita ndahita igua wega ndiarugamaga ndiaragia muno ndaikaraga ndaika igiri ngathi wabici riu ni ndari wabici ngiuka kwirorera niki kiwathina tondu mebangite eri haria uyu akiuga na uri akiuga wega na mokite kuga atia makiuga kanta cio ngina kiagiukira uguo noguo moigaga tondu migambo no ndimiguaga ngimarora ndi kigongona-ini ngimenya ici ni mbara ngiharuruka ngima mathabahu-ini hindi io metana ri mokire mari atandatu magikinya hau mbere mbara iria mahuritwo ri mationaga ndamahurire kuu ndetikirie hindi io ati Ngai niekiraga moko ma Samson hinya ndetikirie hindi io Joshua ni arugamirie riua moigire uyu ni murogi gutukira na nyuvati kuhe kindu no wira ndagucocorire ni banjocorire no hatiri handu manguthire no maiguaga hita thitima uguo ni gutukenda kuga tomenda guconora kanitha na ngira mukireki ici ni ndaimono ciendaga kundirwo nacio perpendicularly ni ndaimono na ici mutihotana nacio tondu ni nigukite kunina kana Reverend Rachel matiengioka riu kwanja mangigiuka na riu ni nyongongereire kilo nginya cia kiroho ri ndukanetigire wi kigongona-ini kia Ngai ndangikorwo ni uramenya ni Ngai ugwitite ndukanetigire aturi aritu koguo nikio tugukaga hariri ha rwario rumwe andu mwiroho-ini umwe mwaragia undu umwe taru ndauma njatha-ini ni wanjira wega wanjira atiri maundu maria ukwaragia undu uria waririe ri niguo ndamariirie Sunday na nie ri ndiakire online Sunday nitwanyitanira na maundu macio mothe waririe tigo uguo na ni mawira wa mane ati ndiakwirire uria ndahunjia ona tutiacokerio ona ndiathikiririe ona ndwathikiririe njokagira YouTube-ini na gutia Naomi ucio wahuthirire nowe ndahuthirire Naomi ucio uhuthirire ucio uhuthirire nowe ndahuthirire uguo roho wa Ngai arutaga wira undu uyu na nduri njuku na nduri ngarari nitwanyitanira andu Ngai ni wega kwihoka koguo Duncan Bogoda goke Kenya ecirie ukaga kugiriria kuu ugiuka kugiriria kuu Duncan Bogore ukorwo wi wa roho witu ri roho ni uteanaga roho wa Ngai ni uteanaga no ndagoke kugambu na Kemirika gitaugire mwena uri ungi Kemirika igire haria no igua he magweta hari uria meranaga ndonire we haha mbere haha uguo ite cia mbiriga we ngimenya ni etore witu na maika gatamba maikagi tutamba maikagia rapin ka white purple black ko heto ko guthetwo na muthuri niwe wakuite cumbi wakuite cumbi wari muhuko wauka kwa mura kigongona Ngai aro maharagania cio meciragia guthukia wira wa Ngai na matumitwo ni mutungatiri fulani uri thiini wa bururi wa Kenya tukinyie hau ketomera ni atungatiri mamatumite no tutigukimugweta ri tikomagweta Ngai no na mutungatiri cio no atwirораgira na niwe watumanite no na ithu ndwakionire Ngai eku ni haria Jesu ire ruthanju kana he ndaimono ingi itarabatara guthekio ona itarabatara uturie maruto ni gukuguthithania thi irabatara wihande uratwirie Joseph Jacob akirathima Eliezeri nao Efraimu na Manase ahinguririe maitho Efraimu na Manase ithe akirathima ihii cia Jusufu ri Eliezeri ni wa Musa sori Jusufu ndahingire maitho tondu ni aiguire migambo akihinguria ritho ni huoneire he baba ihoya riria arahoya ni rihingicanu tondu na ahingicithanitie moko atia ti kundu guothe urabatara kuhinga maitho murono mari wa ithe witu kungi ni urabatara kuhingurio karora
Ithe nona kanitha kungi gutukwo ni njukagira nduga magaceni muguti sibirauga give us a hint nderegete kugura riri kanyama hari hawa cira tondu riri ni wega andu metigithukanie na atungatirie tondu marenda kuguithia kiria Ngai ambiriirie na maikagiria thinjiria ya roho maikagiria githe to wira njiraga uria itonga inyitanite ngani ndakwira uria itonga inyitanite sika adapt ahunjia mwaitu nigetha magukinyira na manginyire na magekuru maundu maiguru muno no ni ui o matiramenya Ngai ni aguuri no nducio tukawaria ugwa agiuka kuri we ndiramenya ni umuonetie uyu ahete mbeca cigana ona uyu ahingo ekwirwo kuhingurwo kanitha na nekugurirwo macini uyu Ngai ni ariti already tondu angikorwo turi a Ngai ri maundu mangi matibati gutuhofanagiria tubati gukorwo twihariirie nikio igwo na kanitha-ini na kawangu aringi kuiga kwahana ta kuigwo mbu ngaga ihoya ngera Ngai ni thengio ngarugama magakira gugakirwo ndore haria mbwiro ima tondu nimeranaga ucio ni murui agathi na ni wega tondu ri ni ukorio ndukanerota muthinjiri Ngai Eli uria werirwo ati ndwiriire kigongona-ini giakwa gwiciana niguo ndwanjaririirie ndwagiririe aria ku matikagane kigongona-ini koguo ni wega kuriiraga kigongona na kimenyererwo na ni riria ndikuo ri maundu maria njugite matigwikwo matigwikwo na tikuga ndiri muhonoku by then you got muhonoku na wewe muira ithu to ndutire wira mbere ya andu aya no riri tutikunyararithia wira wa Ngai ati ni tondu wa ngumo tutiguconorithia wira wa Ngai ati ni tondu wa igweta tutiguconorithia wira wa Ngai ati nigetha tutikae guthukia andu moriri haiya andu na mamenyaga andu acio ni mathire tondu na meciragia no kuhoya maraho ithu ndorikana ni hari ungi wokire akihaicirira ngari yakwa no ririkana o njatha-ini akihaimba ngari yakwa iguru ngimera ndakamumakie ndakagucio ni mundu ndoraga ruhiu guo ngera Ngai ni thengio ni kuhe ciara ng'ima ici ni ndaimono na ici tirabatara ruthanju irabatara makofi aiguire he ciana thutha poa na he cia maitho poa oire kibeti giake akiuga ngari iyo ni kugwa ona muthio ndiri yagwa to yari nake mutumia ucio ari na mitugo miri atugite njatha-ini na kainiria giagai arafu ni ndamenyaga ukaka njuri etiriri tanjira ati wagithirie ha iko ciothe Ngai ndarekaga amenye tudiri ndaimona yatumitwo ati wagithirie ha nukurikana nginya andu a njatha-ini kuitura makimuiga handu makimwira nitugukuonia giuka nie ngoka ngaingira na ngari ataimaga ngeti ikihingurwo akaingira na none nduri muingatanikanira ndacuka akanjuria ati wagithiri eha ngamwira ekuria wabici agagukora akangora akaja ni gwada wagithire kengwire ndaimono ndukanetigire saitani ndari hinya saitani ndari uhoti antirarikanaga mutumia ucio keturore kiugo kia Ngai ame gutinda magitheka haha tondu ari keturore koguo ndukai no ni wega omere tondu we wi mundu wa Ngai thie ndakugutha tutire twarwa haya verse 10 Maandiko maroiga atiriri nake Joshua agethana akira andu atiri menyai mwanirire kana mureke mugamba yanyu iguo ona kana kiugo kimwe kiume tunua twanyu nginya o hindi ria ngamwira mwanirire hindi iyo niguo mugakianirira uguo maretikira authority protocol thini wa nyumba ya Ngai authority ya muthinjiri ukiraimu-ini ti iria kurahunjio ni kuraimu niguo rathioma na ni ndi kigongona-ini na niwe nawe wi kigongona-ini ubatie gwathikira munabii uria wiho haya verse 11 agigithiururukithia ithanduku ria Jehova itura riu ithiururuka o rimwe magicoka kiraro-ini kiao makiraraho 12 nake Joshua akiroka gukira rucini tene nao athinjiri Ngai makioya ithanduku riu ria Jehova 13 ningi athinjiri Ngai mugwanja
o acio makuite macoro mugwanja mahia cia ndurume mbere ya ithanduku riu ria Jehova magithie oro uguo na mbere mategutithia makihuhaga macoro mao nao andu acio meyohete indo ciao cia ita makimatongoria naguo mururungano wa acio mari thutha ukirumirira ithanduku riu ria Jehova nao athinjiri Ngai magithie makihuhaga macoro. Tuthome 14 no igwiro athinjiri Ngai mahuhe macoro kuri aria mena hia na kuri aria makuite ithanduku ria wira niguo koguo gutiari na confusion hiyo ni murumanira kwega wake. Naguo muthenya wa iri magithiururuka itura riu ithiururuka rimwe magicoka kiraro-ini magigika o ta uguo matuko matandatu na mambe manyite haha tondu kuri andu matugiaga njathaini ni onete mathina maingi muno ni mami no ririkana kuri andu mokaga kuregera ku mauga marenda guikaraga ku hindi tutiari bafu tutiari cioro tutiari ki koguo mathikiririe ti atumia aria moraga ni kuririkana kuri andu wana wanerauma kanitha coka gwaku ti kura gwaku ati tondu ndwambirie ihoya ri ure gwaku muci ona kuri nderirie atiriri na weri gwakwa ndukana cere uke ati wiciritie ni guka kurara no aririkana to ni endete kurara rara kwene na ni mundumia wa kanitha ti utuike wa kanitha yo utuike ati ni urithia guthambia indo kwa bishop ni ciakwa ni theru ti utuike wa kanitha utuike ati we ni uri ukaga ri kuhurira bishop iratu Reverend Lecho ni andikite muiritu wa wirana ni arutaga wira ucio kana tigu ti utungata worimu ati turathire kwa mutungatiri turero tuikare thiku ya mbere na ya kere na ya gatatu na ya kana Ngai araria tuinoke turainuka ni kuri mokaga makaregera kugamera githe nduri na muthuri inuka gwaku ukarore muthuri wona ciana makiaga ha kwihocia mamenyeru koguo na ti athuri aria moragira ma responsibility mao ndoya marutaga wira wa Ngai magacoka iraro-ini ciao koguo ni wega tumere mundu athondeke kiraro giake Ngai witu ni mwihokeku haya 15 na gugikinya atiri ati muthenya wa mugwanja makiroka gukira rucini tene muno ruoro rugitema magithiururuka itura riu mathiururuka mugwanja o ta uria mekaga hindi iria ingi tiga ati no muthenya ucio wiki mari thiururukire mathiururuka mugwanja koguo mundu oimaga gwake rucini kiriko kiega no igwa ginya athinjiri Ngai muthikirie mwina Pastor Dan na Pastor Karo na Pastor Maish Francis Maina na athinjiri Ngai aria metitwo ri ni Joshua ri ni maharirikaga na metwo makatho mugwiko no ikarai guku ni tondu wa guikaria kigongona mwaki wa kigongona ndukahore na matuikaga soja nigetha gutigoke mugwakio mwaki wa kungi kigongona-ini magatuanira koguo nao yakoragwo igwataniro sorry tere yatuanagirwo ni ya Sekaria ithe wa Johana kirikaniro gikuru kieru kimetaga ngwataniro ya afya we watuirwo niwe ugukorwo wi kigongona-ini ukicinira Jehova ofumba ihinda ririku uguo nao no matuanagira koguo no aria thetwo iria tungatiri matwiro riri tikura kanitha ciana cigirage school fees kanitha kwanje ingimenya we wa mutugo ucio ati we mutungatiri na nduragura mutugo waku ciana igiraga school fees maturaga na briefcase na nguo cia gucenjia inuka wambe thi ukahunji gwaku tauni na ithe nduri wira ni ngurire nyeni nyugurire na nicio twaria ni twaria ngima thaa ici na nyeni eni thi ugura mutugo waku no gure nyeni gwaku we muthuri korwo wi muthuri kamiri tiga ukorwo wi muthuri kihungu iyo tuthia githii twinawe ni tuthia githii gutheithia mutu tugathondeka mbembe wega tugethondekera wega tugaci na ringi tugatuma Jimmy no Jimmy ti mwega ni agayaga Jimmy ni ani ugayaga ni ani koguo tungatiri Ruben ni we utagayaga Ruben ndagayaga tiga tigirete indo cia kigongona na kiega yagirwo ni kuria akinyie guko gutumere atiri ni kwaria turaria tu
atungatĩri merute mamenyage atĩa matungataga makainuka kwao mĩciĩ athuri na atumia makamenya tarĩu nĩ njatha-inĩ nĩ kũrĩ ga comfort zone keho urakoma gatanda-inĩ kega kũndũ gũtheru mĩrĩngĩti mĩega kwĩna maĩ mahiũ ma gwĩthamba ndũretio thabuni wokĩra ũkanyua ga chocolate ke hau no nyita ga comfort kau no gatũme atĩrĩrĩ wone pastor Danauma na Ikuru mena pastor Rufia na pastor Karo nĩ kĩboko macoke kwao na mena pastor Mũkuha ithe ndwaririkana nĩ kũrĩ mũirĩtu wokire akiuga arenda aheo mweri ũmwe tu ũkĩmwĩtĩkĩria akiona haiya kwanja mweri ũgĩũka gũthira-rĩ kwĩhĩndĩ kamũcere gathirire akĩambia kũnegenia arĩa marutaga wĩra kũu tĩwe ndarĩ ya mũcere ũtarĩ nyama na ũtarĩ mboco nĩ reverend woigire ngĩmwĩra tondũ wagwetire mweri ũmwe-rĩ na wagwetire mbere ya Ngai kĩgongona-inĩ ũkiuga nĩ ũkũmwĩtĩkĩria mweri ũmwe-rĩ reke athiĩ no hĩndĩ ĩngĩ tũtigetĩkĩria thikũ ikĩrĩte ici tuonire andũ gũtũgia nĩ megũtũgia na nĩ aregagĩra kuo no acokire agĩkĩinũka nĩ acokire koguo andũ mamenye guokagwo rũcinĩ tene kĩgongona kĩarokagwo rũcinĩ tene Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na ti ũru gũthi kũrara kũrĩ andũ mathiaga gũthi mahoya-rĩ gũthi mahoya ũkarara kuo ũkainũka no ti gũgĩthi kũũra kuo ti gũthi gũtũũra kuo na wĩna mũciĩ rĩu pastor Karo angĩnjĩra atĩrĩrĩ ndoka mahoya ndadi thikũ cigana ithatũ githĩ ndwagĩtiga wabanga mũthuri wega na twana angiuga nderwo nyongerere nĩ Ngai niĩ-rĩ nĩ ngũmwĩra wĩna ma amba ũcoke mũciĩ ũthiĩ wĩre mũthuri mũiguithanie ũmwĩre ndĩrenda kuongerera thikũ cia mahoya tondũ ũiguithanio nĩguo tũraga thĩinĩ wa wĩra-inĩ wa Ngai koguo Ngai atũteithie nĩ tondũ wa atumia arĩa mũno makĩria matũraga Bible study ũmũthĩ nĩ Bible study rũciũ nĩ fellowship ũkĩanga nĩkĩ no menye nĩo manungaga magũrũ kanitha acio atumia nĩkĩo tũmeraga kaingĩ marute iratũ kĩgongona-inĩ gitũ na kĩgongona gĩkĩ Ngai agĩtũteithia-rĩ andũ nĩ mokaga methambĩte magũrũ wega tondũ wa magongona marĩa rĩngĩ Ngai arekagĩrĩria kũrĩ angĩ maremagwo nginya mũndũ aremagwo kũruta hakwo maguta nĩ ũkũririkana kũrĩ ũngĩ watwĩrire ndarekumuthaga magũrũ no rĩu twatũmire acoke gwĩkumuthaga magũrũ no ũciaririe ũrĩa kũrĩ atũririe atĩrĩ mamwanjĩka atĩ reverend na bishop na niĩ ndiĩthambaga na warũme mehakaga maguta nĩ tuonaga ũrĩa mahunyũkĩte mako mahunyũkĩte haha rĩu rora Naftali na Jimmy mehakaga maguta mũndũ nĩ ethondeke wega no menye mũndũ rũmerĩ ndakĩrĩ maũndũ maingĩ maguta ma arimi cagũra marĩa ma 50 bob kana 100 rĩ megũikara mwaka nĩguo tondũ mũtumia ndangĩmahutia nĩ make tondũ ũrathiĩ nyũmba-inĩ ya Ngai rĩ ndĩwĩthondeke angĩ nĩ thogithi ndarũku twambĩrĩirio nĩ thereti mĩcũkĩ rĩu andũ mationaga tarĩ ici monaga tarĩ fashion no nĩ wega indo imenyere imenyererwo na thogithi tũkuo tũu tũngĩ twa thĩinĩ tũkamenyererwo ũtwĩtaga tũwakiri tũkahũrwo wega tũgaikara twĩtwega no ti twĩtaga tũwakiri tondũ nĩtuo tũjanjigi mũndũ no wĩthambe na gũkũ igũrũ no gakorwo he kĩhera kĩraumana na thĩinĩ tũjanji tũmenyererwo tũwakiri sawa moigo menyere tũwakiri na tarĩki andũ mwĩre Musa eririe andũ metherie makuhĩrĩrie kĩgongona makĩaga kũnyita nĩ tũraria maũndũ maya nĩ tondũ wa mũthenya wa Friday ũguo nyite na he mũthuri mwanjĩte nĩ mwaragia mũhĩtũkĩte no mũkoragwo mũkĩnderiva tondũ harĩ ũrĩa mũkoragwo mũkiuga ũguo ririkane mũno ũmenyere tũwakiri ũmenyere tũthogithi ũgoka wĩ mũtheru koguo andũ mamenye nigetha rũthingo mbari ĩno yehere andũ maumaga kwao mũciĩ marĩ atheru matiatindaga kanitha na mathithino nĩguo atĩ makiuga atĩ iroto mathĩinĩ wa rĩtwa rĩu nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩkwĩra uma mahoya-inĩ niĩ kwĩra nĩ katizagĩrwo mahoya niĩ ndihũthagĩra spray no kũrĩ mũndũ ũngiuga thĩinĩ wa rĩtwa rĩanjĩ tondũ andũ aingĩ nĩ kũririkana he handũ twathire atungatĩri magĩũka magĩikara harĩa twarĩ atungatĩri mekĩrĩte nguo cia black nĩ ũririkanaga ndaririkana
no thithino nä atåmire tå rä må gå ikarania nao nä kä nä thigino tu niä ngä ehera tondå nginya igoti rä ranunga thigino tondå andå meciragia andå arä a me mä gå nda matirä gä ko andå arä a me mä gå nda nä o me gä ko nä o me gä ko no kaba må ndå å rä a wä må gå nda å raruta gä coro kä a ng'ombe rä ndangä å ka kanitha na gä coro ona ndacokagä ra nguo tondå nguo ä rä arutaga gä coro nayo rä ti wagoka kanitha na ti wagoka nayo rä u andå meciragia atä kå ruta nguo makaiga atä ndä rä na gä ko na thigino nä yo gä ko thigino ona må ndå tambå rå kä inuai moko manyu na igå rå agwä kä rwo å guo na hau tå bundithia andå rä rä å horo wa manukato må ndå å gwä two må thamaki King Suleiman ahå thä rä irwo ä yo maguta marä a manungi wega akä ingä rio kä gongona-inä kä a å maraya å må thä å manukato marä a maraithi na matarä magå ro må no rä mahå thagä rwo nä diviners na ndakå tarä irie å horo å cio å horo nä å heaga no njugire ndiå iguaga nä harä mokire kanitha gå kå maimä te kå ndå kå raihu må no angä maimä te itå ra rä a Nyahururu na angä maimä te itå ra rä a Naikuru makiuga marenda kuona bishop tondå o nä ndungata nä mahoyanagä ra na mahoyanagä ra na rä rä na magongona ma ng'ondu rä rä a moire ngä menya Ngai akä njä ra mathiä kä oro kwä haka spray yao nä getha wahuhia kä rä a kä u rä meke atä magå tahe meciria magä thiä makä huhä rä ria nä kå rä njega ciogoci wa Ngai na nä kå rä ciukaga kä gongona-inä ciĩna rengo fulani nä kä arä wega gå ikaraga wä iguä te nä getha å kamenya maguta maya Fresh anjärie namo rĩ ekwĩ hakaga mothaka wake ndarĩ na ũndũ egå kuä te maguta maya mũndũ gwĩtwo nĩ mũndũ ritwe haka nĩ ma ũthaka wake no nĩ kũrĩ ũngĩ mo diviner woka na spray ya gũthũkia rĩera na connection ĩrĩa ĩkũu ya roho mũtheru na ithe ndia gũthomithĩrie hau makĩhuhĩrĩria magĩũka ngĩmera mũtaingĩrĩte rĩ Ngai twambe tũhoe Ngai ndatherie rĩera rĩrĩ neno spray mahũthĩra niĩ ndĩkũnjĩhia makĩhingũria maitho rĩ marĩ atumia niĩ ndiahingĩte acio ndũhingaga maitho diviner ndũkanahinga maitho ũkĩmũhoera wendia kwĩrire atiũkire mũtumia ũngĩ mo diviner ndatũmũhoera ngĩkwĩra ndũkahinge maitho ngĩkwĩra ũmũrore agĩkora tũmũrorete ũguo nĩ ndĩrorwo nĩ hinya tũkĩmwĩra kĩrĩ guo gĩrire ũtakĩrĩ na hinya so Ngai nĩ ateithie ndungata ici cia Ngai ndũmethambage wega ũgethamba wega ũgekĩra tũwakiri twaku wega ũgatũhũra ũgatwanĩka na ũgatũhũra ũgatwanĩka thĩ ndũkũnjĩra ona he mũthuri ũmwe waruta kawakiri gake na mũbuto akaiga hau no mũhete gwa kũrara aya nake magakuonia nĩ wega gũthomithia andũ tũrorete igongona-inĩ na igongona rĩrĩ rĩna Ngai igongona rĩrĩ rĩna hinya wa Ngai rĩna ũtorania wa Ngai wĩmenye na wĩtaũkũ na ũmenye mbari yaku nĩ andũ angĩ to ũkorwo mbari yao nĩ gĩko ndakwĩra Ngai aregaga tũkũmarĩ ũguo kũrathima nĩ tondũ wa gĩko tondũ rĩrĩ egũtũma mũraika ũrĩkũ ti gĩtanda-inĩ kĩhana gĩko arabu rĩngĩ rĩ nĩũkũririkana gwĩ kũndũ twĩrĩga gũthiĩ kwa mũndũ mũrwaru tũkĩremwo nginya nĩ gũikara nĩ nginya nĩ kũhoya nĩ gĩko tũkĩmumia nja tũkĩmwĩra atĩrĩrĩ Ngai atũteithie tũhoere ngari-inĩ no tũkĩaria mahĩndĩ o kĩrĩa gĩatũrutire nyũmba thĩinĩ nĩ gĩko gĩko kĩritũ kĩa ngirĩndi mũtikagĩe gĩko kĩa ngirĩndi andũ aitũ to nĩ kĩũru gĩko kĩa mũciarithanio tondũ tũrorete ũtungata-inĩ mũritũ nĩ wega mũndũ na twĩre andũ atĩrĩrĩ gwĩthamba ti thabuni atĩ hũthĩrire bathing soap gwĩthamba ti spray no na to nginya ũkorwo na powder soap even no ũkorwo na thaburi o nginya wa kĩrĩa liquid soap wa maĩ na nguo hũre na ithere ũngĩhota gwĩthamba wega wĩgirie wega ndũngĩnunga gĩko ndũngĩkwaza na nĩ kwenda ũrĩkorwo na semina ya rĩrĩ ya atumia
Ndrona ta Triza Muchume magatheka muno riu aya tondu ni ukoragwo imuteithie poni ni njugi tindi agitheka tondu ni ukoragwo imuteithie muno muno horo-ini ucio wotheru ni Ngai ri no theru waku ni wakiheo gio tungata ri ndukigaire atumia aya ni magoka atumia ta ni mambe makrie umete umarute horo wotheru kana tiguo no marute horo wa mutumia kwibanga ni ukandora gugutwara ni ngagukinyia hau murango-ini no nginya unjire kana ni ugakorwo kuo ni ngakorwo kuo wanjitikiria no igwo reta atumia na ni ndikiri mutumia no nginya tuikario athuri ni itugi okay akiri wega muthuri arehete mutumia wake gikorwo githomo gia single mothers ungijitikiria ri ni ndire na thina haya ni no njitikirie ndi mahoere na korwo Ngai no etikirie undu ucio wite atumia ayo marute horo wotheru riu gikorwo i muthenya toriku tondu Ngai ni akuhuthagira na njira iyo ri maririo horo wotheru datari hari andu athire guthomithia handu gakurubu ga atumia na ni macenjirie na no amenya no mathomithirie nginya horo wa kapantiraina bishop ni makimenya horo wotheru ndutige kwari icio tha ici andu ni ndakani ndinjaragia uria kuri ni ndairwo ndige ni gutigandigaga ukimathomithia wega na ngikena ngira Ngai ni thengio na makwiraga atiri umuthi uyu ni tukenaga tondu ni twaiguire tumeisha twakwini na kingi maigani amaga tugoka muno mundu tara na Grace Muragauga none ni ne kumwaririria muthomithia nginya Irene Mwangi aya thank you tonye thini wa tuthina riu tha ni thire Bishop Sunday na 24 ate na tutiriki riu tugwika atia twakinya marukaga rucini tene kana Bishop turike to chapter ti verses nyingi cia tigana ni turike nigetha tugoka na undu ucio tondu na twathie rucini tutikai roka niguo munene witu iguku Jimmy Kiongo na munene ucio ungi witu Karo mandi tukoragwo twi off rucini na Hawaii-ini no kiuma Tuesday ri ni tugoka no le meriro biruga babetu ako fine Josephine Wajo ni udete muno tutiri twarie kumarire waimire Kenya kaitwa no ni asa mutimenanite ona njira ngugeithie ni arari na kirathi na ni andumeire mbica cia make graduate na no gathahabu no kangenagia kare wandeheire Ngai akurathime amen ni andu aya ri nginya keciara gwi matiririkanaga muthe maririkanaga mamu no na Ngai ni aringire kiama wakeria na hatheyo kamutuye gikuthe yako gite ona ni yako ndie so kuririkana ndire kuria Ngai witu no mwihokeku ndeke inde mwire utheru ni wakeri hari Ngai ona mugu tondu guo andu muigaga na kanua ati utheru niguo wakeri hari Ngai ni kanua utheru ucio andu mahana tari uhonokio uria andu matuire uhonokio mutugo mwathani agoco no utheru wa gukorwo ni Ngai ni wa gucerera tu ni tondu wa utheru ni Ngai ni wa gucerera tu ni tondu wa kwihaririria wega ugithie kumutungata ni andu ingi hau na matiko mari arwaru ni giko andu ingi na matiko makiaga kwariria ni Ngai ma example ya mutumia wanyandikite wira wa nyumba thia kumucerera ari jirani yako guku aikire mother-in-law wake ndendete tumai ndona Josephine Wajo ni ajira mamu na wa Manas amen Ngai akurathime na gwike wega turaria ciothe ru Bishop hanini ndimere mutumia umwe na turagwo thaingi tutirora kamera mutumia umwe ari wanyandikite wira wa nyumba ni sister yake ni wanyandikite wira wa nyumba ni neighbor yako ni thia kumucerera to ni ahire wikaro ithi ndikwiraga ria ndani na thina ni ahire njikare gwake niguo riu ni twindugu muno nginya umuthi uyu ndukananyarare mundu riria thina-ini no umuthi uyu kwi handu ndatwikire uteithio muno agiuka gwikara kuria twikaraga niguo koguo ri akinjira ati mother-in-law wake tu wa tumai ndendete tumai niguo ati riu athia kanitha none ndarethamba ndareka kinania kurire
kihera andu akanitha makamwamuka a rejectagwo ni giko athi thibitari ndagitari iraremana nake ni giko ati muthinyu mwakihurwo ni nasu makimuria atiriri we mamu wanyu gukwa ni stress tondu gutiri mundu uramucerera nginya mucii ni giko ni aratigire guthia kanitha no tutingiota guthi kumucerera ni giko ati agikara uguo akiuria ngai nduhe ugi uria gwika na matha uria gwira matha ati ngai akimuhe ugi ati o hau agioka gicero ni mutumia akimuonia guthondeka thabuni agithondeka thabuni wa color pink uyu liquid soap agicoka agithondeka ajik agicoka agithondeka niki athondekire indo ithatu na ciari na to perfume agicoka agikira perfume agicoka akigura to bathing towel 12 twa white na tutauru tu sizes turia tuohagwo mutwe 12 agicoka akimugurira toni mutumia mutungu gitauru gikia white kinene akimugurira 12 agicoka akimugurira guo gwekiraga guo agurire weto ni andu arathime anjiraga no anine mweri eterera cokerere agurire ya mbere na akimugurira iratu agicoka kiumana mwiritu wa wira guku agicoka akioya makeriana nasi uria wa kuria njuke ngue thibitari tuthi nawe kuma miwitu omwiri uria ngukwira mathiiri no yatumia koromo matire maundu munaso cia mwikire turo oguo kimwira atiriu ri akimugira tunyamu twa guthima na kanyamu ga guthima guoko to ni ndagitari na ni naso na regaga nginya kunyua mai ndakwira mai moimire gwake na mitungi agicamukia mai akimapak mitungi ya 20 liters agithina mitungi 5 ya white akimutwarira ngirathi na dispenser uguo akimuigira hau ndagitari akimwira riu ri thabuni ucio wa liquid akirwo uyu ni dawa na dawa endaga indo cia kuma na nja endete bururi wa America muno akimwira ni ndereru ni ndagitari turetirie dawa ici kuma America ciuke iguthu no igwo cucu aturaga ndarauma hari ari na ni giko akirwo thabuni uyu ri wikarage ba nyumbe githiki akurangi indo icio nguru gwituika ciumire cirutwo ona gitanda igwo kiumire America na nikia bao na ni ndagaida nake no magegani akirwita de kiumire America mirigiti no yumire America indo ciothe nguru ikirutwo gwikirwo indo theru riu ciocio akirwo dawe no ri ndagitari cia America ciugire wikirage mai ni ndiakohe cia Kenya gukumbura ni Murang'a neguo ndagitari cia America ciugire wikirage mai ni oguo na gakirathi gaka agicoka kimwikirira kimuthondekithiria ndeto ni gurigagwo niki no kamikie mai ni ugekumutha wega arafu agithondekerwo handu mai no riu ndengikirwo shawa agithondekirwo handu hari kuigira mai agekumutha wega akirwo nayo dawa ino irenda withambage maita mau matatu ugithamba rucini wokira ugithamba kiria thaa mugwanja no githamba hwaini ugikoma na dawa ino ndirindo gacenjia nguo icio nguo ndagitari America marugire gacenjia nguo na nguo ici tikana hurwo na thabuni ungi ona wa gibandi na kihuragwo na thabuni uriku o America dawa ino na ndakwira riu ni miaka igana gucia ni 3 kana 2 na kindu cucu ni njiriga guthiku anyorokete cucu riu akiambia guthera nginya umuthio etotoragira atumia athie nginya maguta maumaga guku gwatuika riu magacenjio gibuyu riu mutumia ucio aguraga akecenjia gibuyu akamutwarira ni hari ka getagwo ka jellican karia gapimaga maguta takare tukoragwo nako akerwo ciumini ndagitari cia America ciugire irio cia kwithimagirwo magu tunindite maundu ma America koguo we eraga andu nginya muthe ndithambaga na ki na mai ma America ni monyuaga ndithambaga na mai America nguo ciakwa ciuma tondu acitumithagĩria guku o agithira igia 45 agacipaku wega ni cucu ikira nginya mugathi o nguo na mugathi wayo na kiratu kiayo none ni turafa na ringi kwa ukoro makorobosta mama Musa akatwarirwo
koguo utheru watumire cucu acenjie murimu ndakoragwo naguo koguo utheru ri niguo nike nake ambia Ngai akiambia kumuhuthira niguo ni ndakorio na hindi ya njiriga kuu uria njaragiria maundu maingi ma Ngai na tukihoya muno na Ngai akimuthira na njira nene koguo gikori ona mutumia ucio wa Mũriũ ri ni mutumia ni atumia ariega to ni endete mathainũ wake na akimuteithia ati uguo Ngai amurathime amen utheru ni mwega uguo ni tuguthondeka uhoro ucio wite atumia aya atumia ni mugoka ngamurehera thabuni wa Amerika ona tugwitia Josephine wa Njoya thabuni wa Amerika tuwakiri tuuri twakumenyerera ndeto ri na tuli tumenyererwo abu gitiga gukigura twara ithi no tugura twara ithi twega we okay tukirikiririe 16 now 15 so 15 yeah tukirikie by that shihena he ina that ina 23 exactly 16 to 16 na gwikinya atiri ateithiururuka ria mugwanja riria thinjiri Ngai mahuhira macoro macio ri Joshua gikira andu atiri riu anirirai muno ni undu Jehova ni amuhete itura riri no tukinya hau kana tuthina mbere na rio itura riu niri kwamurirwo Jehova ria kuninwo rio riene amwe na kiria giothe kiri thiini wario Rahabu wiki muko ucio wa maraya nowe ugaturio muoyo we mwene na andu aria othe me hamwe nake nyumba ni undu wa uria ahithire andu aria twareketie kuo no riri wimenyererei mutikahutie indo icio ciamuritwo cia kuninu nigetha hihi mwarikia guciamura mutigacoke kuoya kindu ona kithiini wa indo icio ciamuritwo ni undu mungikoguo ni mugutuma andu othe akiraro gia Isiraeli magwatwo ni kirumi na minyaririko oguo no igure mathire ke tuthome 19 na riri fedha yothe ona dhahabu ona indo ciothe iria ithondeketwo na icango ona igera ni ciamurirwo Jehova nacio igatwarwo muthitho-ini wa Jehova fedha na dhahabu ni cia Ngai to ciamurirwo Jehova no itwarwo muthitho-ini wa Jehova muthitho-ini wa nyumba ya Ngai nitwanyitanira kamari-ini ga 20 tondu ucio andu magikianirira muno nao athinjiri Ngai makihua macoro mao nao andu acio maigua mugambo wa coro magikianirira rianirira inene naruo ruthingo rukigwa biu rukiaraga na thi o hau rwari o nginya andu acio othe mundu o mundu agitonya itura riu athiete oro uguo arorete na mbere ya hau ari nao magitunyana itura riu andu ni manyita tone twaritie ke tuthome nigetha turikie niguo woiga nao magikinina o kunina biu kiria giothe kiari itura riu na hiu ciao cia njora mundu murume ona mundu wanja na mundu uria munyinyi ona uria mukuru ona ng'ombe na mburi na ndigiri twanyitanira 22 nake Joshua agikira andu acio eri mathiete guthigana bururi ucio atiri thiei mutonye nyumba ya muka ucio mumaraya mumurute oime na nja ona indo ciothe iria ari nacio o ta uria mwehitire mukimwira ati ni mukamwika ni behitete makiuga ni makamuhonokia na ni mamuhete indo iria igatuma amenyeke aya kamari ga 23 nao anake acio mari athigani magigitonya kuo makiruta Rahab na ithe na nyina ona andu a nyumba yao no na honokia ruriri rugima ona indo ciothe iria ari nacio na ningi andu ao othe onao makimaruta makimoimia na nja magikimaigana kuu nja handu haraihanĩrĩirie hanini na kiraro gia Isiraeli no matina twarwo nyumba ciao cia thiini no Muisiraeli ari mugi nyiramenya ru ni ruruka rugeni rumite kioho-ini kia umaraya to nginya moke makome gwakwa ndeke nyambe ndimatware handu haraihanĩrĩirie na kiraro gia Isiraeli Ngai witũ ni mwihokeku gũtuwega kunyitaga andu othe ugeni na andu moi nao magigicina itura riu na mwaki ona indo ciothe iria ciari kuo thiini no fedha na dhahabu ona indo iria ithondeketwo na icango na igera
indo icio ciki no cio mekirire muthithu-ini wa nyumba ya Jehova. Twanyitanira 25. Na riri Rahabu mumaraya ucio Joshua ni amuhonokirie me hamwe na andu a nyumba ya ithe ona indo ciothe iria ciari ari nacio, nake agigitura thiini wa Aisiraeli ona umuthi, nigukorwo ni ahithire andu aria Joshua areketie niguo magathigane Jericho. 26 ati nginya no muthiruruka ru rwa Rahabu ruturaga Isiraeli ruhithitwo ku. 26. Na riri ihinda oro riu Joshua akihitithia andu acio akiuga atiri, mundu uria ukarahuka acokererie itura ria Jericho aria keringiri arogwatwo ni kirumi kia Jehova, aroya kurwo ni mwana wake wa irigithathi agiaka gitina kiario, ona ningi arorwo ni mwana wake wa kihinganda agikira mirango ya ihingo ini ciario. 27. Jehova agigiikara hamwe na Joshua nayo ngumo yake ikiyura bururi ucio wothe. Ruthingo ni rwaigirwo kirumi uria ugaigirira ihinga ria foundation akorwo ni kirigithathi uria ukakira ruthingo ru rwari kore ugekira mirango akorwo ni kihinganda agikira mirango atetone arekereria orwo ni kihinganda kirumi gigikirwo na nigiikarire miaka mingi kigikahinga utukwaragia uhoro wa riri kwariria mbari ya ici mbere itu twaririe mbari ici ci mbere itu nda twikire ruirugo rwega rwa mwaki wa roho mutheru na gatagati-ini ka maundu maya mothe ri Ngai ni ekuigua undu uria ndirenda andu aitu manyite ri ni ati Ngai ni ekuigua na mukaruruko uria tugukaya ri wakorwo umite na kuri Ngai ni ekuigua thingo iria ciothe twikireirwo mbari ari Ngai ni egutuigua thingo iria ciothe cikiritwo tutigakire mwana uria Ngai ni egutuigua na Ngai ni egutuhonokia. So uguo no twire andu aya atiriri ni ihinda ria gwitheria, ni ihinda ria kwiyamurira Ngai na ni ihinda ria gwithagathaga gutunga na haria utakinyaga witikie ni ugwika atia ni ugukinya iyo uragwitikia niki ati ni ugukinya haria wonaga totangikinya itikia Ngai ni ugukinya haria wonaga totangikinya ona we witikie ni ugukinya haria wonaga totangikinya ona nie ni ngukinya haria nyana taitangikinya na ni ngukinya tondu ni Ngai na Ngai ruthingo ruria njikireirwo ri ni ndarumomora thiini wa ritwa ria Jesu. Mbari iria twikireirwo na family yakwa ni ndacieheria, mbari iria andu aya Ngai mekireirwo ni ndacieheria thiini wa ritwa ria Jesu. Ona iria ciekirirwo ni aguka tutikumaririkana acio tukuririkana ithuĩ twi muoyo ati ni tuguruga kuria mutakinyire ni tuguthie thiini wa ritwa ria Jesu. Thingo iria ciekiritwo tutikae gukuona na kuria mbere ri ni tuguciona na twingira turakora thahabu na fedha iria ciamureirwo Ngai ici nicio turagira nigetha ihote gutungata Ngai na fedha yo winayo yamureirwo Ngai sekeli yo winayo yamureirwo Ngai aya merirwo gutiri kindu kingi kurendwo thiini wa nyumba-ini ya Ngai tiga thahabu na fedha nigetha na wira wa Ngai uhuthe wa Joshua nayo thahabu na fedha ici tuonaga na thina muingi ni tugucinyita na njira huthu na ti ya kuiya ni ya njira irathimo cia Ngai thiini wa ritwa ria Jesu. Na magongona manarutwo tugekirirwo mbaria magongona macio mothe ni mamomoku thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai muri na Ngai roho mutheru kiria wonaga totangigia riri ni ihinda riaku wamukire nyumba iyo wonaga totangio wi thiini wa mabũrũri ma nanja unatiga gwitia bungaru kana masonet itia fulati bungaru ni kanini ni ta peanut hari Ngai ni itio ndo munene ukuinainia thi nginya thi nwe menye kwi Ngai matu-ini kiria gia Solomon gĩokire ni Queen Sheba gĩokire kwirorerwo thiini wa ũtũũro-inĩ wa Suleimani muciĩ atuiriakaga agiaka thingira wa iregio kirika agiakira Jehova Ngai akirikia akinyita mutumia wake mwore wa Firauni endete muno akimwakira nyumba yari thaka muno yakitwo muigana otoria State House yaiganaga agika maundu ma kugania tondu ni Ngai urekereirio nduriku ona ithuĩ ni tuguthie
mairo nyingi nitukugia na indo nyingi na nitugutungata Ngai nacio nje ni ikuhona itumumu ni ikuona tondu tungata ria tugutungata ni wa Ngai twariria mirimu ni gutwathikira twariria mathina ni megutwathikira twariria ruo ni ruguthira na tutikuikara na andu aria me hiko-ini cia rume kwa rume no magarurukire tutiguikara na aria mari hiko-ini cia tumia gwa tumia no magarurukire na makanitha maria mothe maratongorio ni ngi ni mekuhingwo Kenya thiini wa ritwa ria Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno makanitha mothe maria maratongorio ni lesbian ni meguhingwo Kenya thiini wa ritwa ria Jesu na waganu uria wikuo andu aria maratongoria magongona ma ngomi ni megukua mathikwo thiini wa ritwa ria Jesu ni nginya Ngai etwo Ngai ni nginya uthamaki wa Ngai wonekane na ni nginya hinya wa Ngai wonekane no torania wa Ngai wonekane mabururi maya murona ta me hinya guthie turoka kuhunjia ku ne ithu tutikugiwo barabara-ini tugiuka tutiri andu akugiwo tondu thamaki na thi ni cia Ngai uria twendete tutiri andu aguthumburu ithu tutiri andu akugera moko-ini ma buruka ati kwina tuburuka turenda gutuburuka ati ni tondu turathia Amerika tugerera moko-ini mao tutiragerera moko-ini ma mundu ina mwiri na thakame ni iguru rigutumana na nirio ritumanite tutiragerera moko-ini ma gakundi karia gegutwita kende gwitongia na ithui tutiri andu agwitongio na ithui ni maheni maku ni kiugo kia Ngai kireheria baria cia mithemba yothe thiini wa ritwa ria Jesu na ni kiugo kia Ngai gikinyite ihinda riakio na uthamaki wa nduma ni uragithio hinya kwa ihinda na aria megutaukwo ihinda riri Ngai ekumutwara level iguru muno ni tukugia na revelation njeru cia kiugo giki ni tukugia na ogurio mweru wa kiugo giki ni tukugia na murutire mweru wa wira thiini wa kiugo-ini giki ti uria muwi ati ni muyiire magongona magithire na marecho wi thina-ini wi uroiga ni uyiire to macio mothe turutite ne marutiku na ni magarure urio magarurite ni Ngai ni roho mutheru wa Ngai urio macenjetie ni roho mutheru ni Ngai the Ngai muri na Ngai roho mutheru Joshua igongona riria kumomora nyumba tiri ambiriiri kuri magongona mange marutite Ngai athiaga agicenjagia kirehage weru athiaga agicenjagia kirehage weru ugu tondu ndimoka kuiyira riu ria ruto menye ni riathi ugithie kuri ruta gwaku menye ni fake eterera undu ungi uria mweru Ngai arenda gwika roho wa Ngai atagikuraga roho wa Ngai atarakiuma no gurio andu a Ngai tigai gwitikira gwikirirwo baria tiga kuga gwi state utangiikara tiga kuga kwi handu kwi ngari utangigia gwi kindu utangigia dhahabu na fedha icio ni irabatarania nyumba-ini ya Ngai nigetha itungate Ngai tondu githi tiguo mandiko moiga ati tigo dhahabu na fedha meriro macitware haria hamureirwo Ngai nao magiathika magicitwara na masikinyia hau mundu akigwatira kurionaga ni kwagiriire onawe ruthingo ruru rwa momoka ni ihinda riaku wamukire kiria turaga wiriragiria riti ihinda ria gwiciria ati ni ugucoka na thutha ati ni ndiraiguire ndanoga ndirenda gucoka Kenya nduracoka ikara kuu nikuo turoka aroka tuthie ku ino uyu Kenya wendete gucoka thutha uguo ati ni kwarituha ati ni kwarituha kurituhite kugithe ti ruthingo turamomora akiri hindi ya kumomora ruthingo uroiga ni kwarituha ni wanoga ati tondu nduri na maratathi macio ni guthengio marathengio ni mwene hinya uramakio ni visa na visa ni guthengio rathengio ni Ngai nigetha ahuthirie andu ake wira uramakio ni ciuria iria uragio ni guthengio irathengio thiini wekire moko-ini ma Ngai uretigira ki ndutige kumaka kiri guka turoka tugukore ku no riinukaga uria ukwenda atige guka Kenya aragira ki na Kenya ni kanini ga Kenya guko uhinguriirwo njira ni Ngai ukerwo kurio gathie ndwiritwo ni bururi uriku ucoke uge ati ni wanogio ni ku kinyagithitie magoro makwa ati urenda guka Kenya ikara kuu we nduguka gutugia ni wigwatire kuu uri ruthingo ruramomokera kuu thiini wa ritwa ria Jesu ruramomokera kuu uri ati guku ni kurituhire muno hoerai ndirenda gucoka ndugoke guku ni ndera we ikara na kuu no kuo thingo ikumomokera thiini wa ritwa ria Jesu tondu Ngai ni Ngai Ngai ni Ngai na Ngai ni mwihokeku kawamaka no gukena niguire he mundu ndirakumire ati bishop hoera ingicoke Kenya ati randa ni kwaritu ndiramuria kukwaritu ha mundu
ikara kuu na umiririe nĩ tũroka thingo icio ciothe Ngai nĩ aramomora aria me kundu ĩni Ngai wakwa atĩ arenda gũcoka haha atĩ na nyina nĩ ng'ombe endetie no ririkana atĩ nĩgetha athiĩ ng'ombe ĩyo na nĩ ũrĩhĩte ikara kũu we ndũgũtũgia thingo iramomokera kũu mũrĩ nĩkuo mũragĩra indo na nĩkuo tũkũhunjĩria Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kenya mũroka nĩ ũtonga, mũtiroka nĩ kũhatĩrĩrio nĩ mathĩna, gũtirĩ mathĩna mekũmũruta na kuma mũrehe na gũkũ muoka nĩ thĩna wa gũkũ ũhuhaga mĩrũri kwanja gũkũ tuga thĩna ndũrĩ mĩri na nĩguo ũtambaga ũtukũ na mĩthenya. Gũkũ mũroka nĩ ũtonga, muoka gũkũ mũrĩũkaga holiday kũhurũka mũgaikara maica mega tondũ wa Ngai ũrĩa twendete. Ndirakũmire mũthuri ũcio aramaka temurio mũndũ tawe rĩu nĩ kĩguoya ũgũikara na guoya nginya rĩ tendira hoera njoke Kenya ndũgũka ikara na kũu anjĩra mane kengĩtĩki na Ngai mũtirĩgĩte kũhotha thimũ cia kũhotha nĩ icio 0721 237 982 0722 970 470 544 kana 20 44 34 64 na arĩa marĩ gũkũ Kenya mũhothere paybill namba-inĩ rĩu ũcio aranjĩra ndĩmũhoere atĩ acoke Kenya atĩ ng'ombe mamiendirie ng'ombe tũgĩka atĩa rĩu anga gũkũ maratathi-inĩ ta mangĩ nĩ mekuoneka ndamũrire yũmie ta mũndũrũme itherũ rĩu mwĩna rĩo ndikwenda andũ a Ngai mũikare ta andũ a Ngai thĩ ĩno yothe nĩ ya baba witũ nĩ mũikare wega mũthondeke na gũkũ mũthondeke na kũu ũgakorwo ndũrĩ kũndũ ũtangĩikara ona ũkũrũ-inĩ waku tagithio tũrĩ ratũrire nĩ arĩ mũgũnda Amerika wĩ gũkũ Kenya ndiramwĩra rĩu we nĩ twanyitana tĩra-inĩ ĩmwe aratarwo nĩ investor na kũu. Bwana asifiwe sana. Nĩ prayer request ingĩ njiguaga thĩna atĩ ningĩ mahoete nĩ kwahoetwo agĩthiĩ ningĩ twanjirie kũhoya acoke na kwanja menye mahoyo nĩ bishop ithe gũcoka kwĩ rũcinĩ ndamwĩrire ũmĩrĩria kũu mũthuri na kũu nĩkuo Ngai aroka gũkũrathimĩra na ũgwaka Kenya na ũgũre nyũmba nakuo ndiĩ aranjĩrire straight ĩrĩkũ ndiĩ na kĩrĩa kĩrĩkũ no London icio ithako rĩu ndikwenda rĩa cirika akwa gũteceka Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũtikĩreke tũkinyie hau andũ a Ngai.